ceceni ya Inoro TV. Muthenya ungi wa keri muthenya uria twacokereria hathini wa tafarira ya uge waku muthenya uria tukoragwo tukiaririria makiria ciigi uhuri wa biashara guku bururi-ini oro undumwe na urimi na muthenya wa umuthi tugukorwo tukirongoreria ndereti ikoretwo ikihiuhia ciande makiria muno kuri arimi ino ni ndereti igi urimi wa iria ni tukoretwo tukigwa President William Ruto akithingiriria makiria muno gukorwo ati arimi a iria mbeca iria makoretwo makigurirwo nacio ni mbeca njega no twakira mweno yunge arimi nao makauga riu ona haria tukinyite iria matiragurirwo ni tondu wa uingi wa iria undu uria ucungiriirie thogora wa iria riri gukorwo ugiikuruka na njira nene. Maundu mathukite o ati kuria kaunti-ini ya Kirinyaga kuria arimi meriga goita iria riao handu ha kuriendia uguo rigakorwo riri hathara na ng'ombe nayo ni yurirwo ni iria macio na mangĩ nĩ mũtuko tukirikira thĩinĩ wa mo umuthi na no nyite itemi thĩinĩ wa ndereti itu ya muthenya wa umuthi na njira ya gutwarĩria ni kuhitukira 22488 noho wacemania na andiki aitu a mohoro aria mari matura-ini ndukage kumahe uge waku ni tondu nikio turi haha tukorwo tukiaraniria na tukorwo tukimenya uria tungiona kihonia kia mathina maria makigomeire bururi na muthenya wa umuthi mucoki kuri na maundu ma mwanya muno marathie na mbere na kuhanika kwoguo tigairia no tugukorwo tugithie matauni-ini matiganite kuria gwitanyitwo gwikorwo na mirurungano ya Gen Z magitetia maundu maria makoretwo makihanika ari hamwe na gikuo kia Albert Ojwang na nginya munini wa munene wa borithi gukorwo akieheria wira amwe magithingiriria atige wira fio na kogo macio mothe tugukorwo tugikurehera kuma riu cie handa thaa 5 onginyagia riria ire handa thaa 7 ni njitagwo Wambui wa Macharia mucoki ambia tumenyithie mohoro na ni njitagwo Muriki wa Mucoki tobe tuthii mohoro-ini. Mohoro na njira nguhe mbere ya tuigirite thiini wa ndereti itu muthenya wa umuthi President William Ruto ni akirite kirore watho wa kung'ethanira na itoi na uthamia wa besha uria wahitukirio ni bunge ya bururi mweri wa kanana. Watho uyu wirigirirwo gukorwo kana ukirumia uramati na utafariri wa riboti cia honge cia kuigira a Kenya mithitho undu na ikundi itari cia thirikari kambuni cia mithako ya kamari endia a migunda na nginya kambuni cia motungata ma watho uyu ni ururumurite iherithia ria aria megukorwo makinyite kana na mahitia maria megukorwo mathuguthitwo mari magutigirira ati uhoro wigi uramati wa mbeca guku bururi-ini ni watwarana na watho wa bururi. Ogena kumwari wa thirikari Isaac Mwaura ni ayumiritie gutetera thirikari ya Kenya Kwanza kumana na ndeto cia ati bururi wa Kenya ni urateithiriria ikundi gitari gitikiria kia Rapid Support Forces RSF kiria gitongoragio ni muruna wa hakui wa President William Ruto Mohamed Dagalo na gikundi giake mararoretwo kana makoretwo makirikana ni makoretwo magithararia thayo kuria bururi-ini wa Sudan ya muhuro na gwika cieko iri na magigita njuragano na unyitani wa hinya kuri atumia na nginya airetu. Mwarugite thirikari ya Kenya ndiri na itemi oro riothe hari bare ria koretwo igithina mbere ku Sudan ya muhuro na mendekithia ma thirikari ya Kenya ni ati gukorwo na miario ya kunina njuragano iri koretwo igithina mbere kuria bururi-ini wa Sudan ya muhuro. As a country, we are advocating for peace resolution, and we are prioritizing dialogue, negotiation, and mediation for conflict resolution. Kenya has actually pledged USD or US dollars 2 million for Sudan's humanitarian crisis. Ogena kwa kajo ya magavana irenda murugamiriri wa budget Margaret Nyakango arutirwo ofici ikiuga ni araritoheria thirikari cia county igithii na mbere na wira wacio
Muikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩno ũrĩa nowe governor wa kaunti ya Wajir Ahmed Abdullahi augĩte kaunti nĩ ikoretwo igĩthĩnĩka kumana na mĩhĩnga ĩrĩa ofici ya mũrũgamĩrĩri wa bajeti akoretwo agĩkĩra. Governor augĩte magavana nĩ maremetwo nĩ gũkorwo makĩheana basarĩ kumana na mũrũgamĩrĩri wa bajeti kwaga kũhĩtũkia kĩgĩna kĩu. We want to pay this money. I think about 130 million shillings which I have to disburse between now and end of June for bursaries. We have signed intergovernmental partnership agreements with the Ministry of Education. But the controller has become difficult. She has become intransigent. She has become unreasonable. Extremely unreasonable. And she's taking the county governments through hell in accessing money. It is unacceptable. The biggest threat to devolution today is the control of budgets. There is no control of budgets for county governments and control of budgets for national government. Why we have to carry invoices and contracts and receipts all the way from Wajir and queue in her office for weeks to access money, I do not understand. And this is hell that every county government has been taken through. We want to be told whether we're really serious as a country about devolution. Why is it so difficult for counties to access the monies that have been appropriated for them? Yet counties are only accessing 9% of the annual budget of Kenya. Anyiti itemi honge-inĩ itiganĩte cia kũramata na kũrũmbũiya kĩhoto gĩa ciana nĩ mathiĩte na mbere na kũrehe ũthundũri wa mwanya wa gũtigĩrĩra mwana wa Afrika nĩ arũgamia na kĩhoto gĩake na kĩhoto kĩu nĩ gĩakinyanĩrio. No maũndũ marĩa mamũthiũrũrũkĩirie kwa mũhiano mbara iria ikoretwo mabũrũri-inĩ mamwe, ũcenjia wa rĩera na nginya ũndũire nĩ mahĩtũke kana ũndũire mũhĩtũke nĩ mahinda magĩtũma mwana ũyũ wa Afrika kũremwo nĩ kwĩyũkĩrĩria na gũkorwo agĩtambũrwo. Gũkĩrĩ ũguo, maabitha a wathani wa matũra nĩ mathomithĩtio njĩra ngũrani cia kũrũĩrĩra ihoto cia mwana ũcio. Ũrĩa mwandĩki wa mohoro ũgwĩtwo Charles Gĩkunga wa Kariũki aratarĩria. Nĩ mũthĩ wa gũkũngũĩra mwana wa Afrika. Icigo ngũrani cia bũrũri, mwana akĩheo mweke wa kwĩrutũrũra na njĩra ya kũina, kuga marebeta na mathako ma ngerekano, akĩonania na kũhunjia ciĩgiĩ kĩhoto gĩake. Kũringana na athomi, maugĩte mbara iria cikoretwo cihofanĩirie gĩtarũ kĩa Afrika na mogarũrũku ma ũcenjia wa rĩera nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mathiĩte na mbere na gũthagathagia mwana wa gĩtarũ kĩa Afrika. Professor Peter Waderi kuma University ya Mount Kenya agĩtarĩria. Kũringana na ũrĩa tũrathiĩ tũkĩroraga ciana icio na tũgĩcokanagĩrĩra twĩ groups cia andũ thĩinĩ wa honge iria tũraruta wĩra nacio, nĩ tũkuona hihi onongorwo tigota gũteithia aciari no nĩ tũkũmahe mwĩhoko. Maũndũ ma kwambararia mwana wa Afrika nĩ hamwe na mũtaratara wa ũrũmwe wa kĩmabũrũri ũrĩa ũrĩ na mĩbango ĩtanyĩtwo gũgakinyanĩra mwaka wa 2063 na iria cirongoreirie gũkuruhania ciana maũndũ-inĩ ma ũkũria wa iganda na ũthundũri nĩguo kũmahe mweke wa kũrutithia meciria mao wĩra. No maya mangĩ ma ciana kũrekererio negligence ya aciari macio nĩ tũteithagĩrĩria na tũkageria ũrĩa mwana ũyũ tũkuona kĩhoto gĩake nĩ akĩona. Okorwo nĩ ũhoro wa cukuru, angĩkorwo kwĩ mũciari ũtaratwara mwana cukuru, nĩ jukumu itũ gũtigĩrĩra mũciari ũcio nĩ twamũfosta thirikari na sisi kama washikadau mashirika zote tukuje pamoja tuone ni vile tutasaidiana. So protection and safety should be top at the budgeting conversations in Nyandarua. Guide ciana icio cihote gũtũmĩra social media in the best way possible na njĩra ĩrĩa kũhota kũmaguna na bado kũmatara kũringana na ũru wa gũtũmĩra social media na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Kũringana na rũhonge rwa magoti, makoretwo makĩhe mweke macira marĩa makuruhaine na mwana nĩguo magathikĩrĩrio na gũtuithanio oro na ihenya na nĩguo kĩhoto kĩa mwana gĩkoneka oro na ihenya. Macira mothe ma ciana magĩrĩirwo nĩ kũheo priority na gũthikĩrĩrio na ihenya. Ta harĩa mwana mũcahidi igoti-inĩ no nginya ũkamũthikĩrĩrio na ihenya nĩgetha na ndagakĩriganĩrwo nĩ ũcahidi ũrĩa ũkĩrutaga na nĩgetha mwana agacoka kuona kĩhoto atagũcererwo.
mathĩna mangĩ marĩa maratũngio mwana gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika nĩ hamwe na gũtiganĩrio, kwaga kũheo maũndũ ma mũthingi ta gĩthomo, ũikaro mwega na irio. From the National Police, the ODPP and the judiciary and national government and everybody must work towards protecting the rights of the children. Ciĩko cia ũnyamaria wa ciana na kwahamwo kĩmwĩrĩ nĩ arĩa macikuhĩrĩirie nĩ ciongererekete makĩria icigo-inĩ iria matarĩ mateanĩria mĩtugo ya ũndũire mũhĩtũke nĩ mahinda makĩmũrĩkwo. Kwĩna ciana irakorwo ikigerera maũndũ-inĩ ma child labor thĩinĩ wa itũra rĩrĩ kana kaunti ĩno itũ ya Laikipia. Nĩgũkora kũrĩ na ciana irahika tene kana igahika igatigithio gĩthomo, na hĩndĩ ĩrĩa kuma mũno andũ nĩ makoragwo magĩkompyutĩra maĩ na resources nyeki na maũndũ ta mau. Kahinda gaka tũraria kũrĩ ciana ciraikara itũra rĩtagwo Matigari o gũkũ Rumuruti, ciana displaced hamwe na families ciao nĩ ũndũ wa haro iria ikoretwo gĩthiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Tũgũtware nja ya bũrũri kwa ihinda rĩa thikũ 4 rĩu. Mabũrũri ma Israel na Iran makoretwo magĩtharĩkanĩra na nduthũki o mũthenya kĩrũmanĩrĩrio, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie hathara nene mabũrũri-inĩ macio merĩ, oro hamwe na wagagu ũrĩa ũthararĩtie mĩhang'o ya o mũthenya mabũrũri-inĩ macio. Kũrerĩkana ũtukũ wa gũkĩa ira, bũrũri wa Iran nĩ ũratharĩkĩire mĩena ĩtatũ ya Israel ĩrĩa nĩ mũciĩ mũnene wa Tel Aviv, taũni ya Jerusalem o hamwe na taũni ya Haifa, kũrĩa mathũkangĩtie ceceni ya kũiga maguta na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ 8. Tharĩkĩra ici cia Iran ciũkĩte mathaa manini tu thutha wa mbirarũ cia Israel gũtuĩra mũciĩ mũnene wa Iran ũrĩa ũĩkaine ta Tehran, gũkĩrĩkana gũkinya rĩu thirikari cia Israel icũngĩrĩirie ikuũ cia andũ 220 akuma kũrĩa bũrũri wa Iran. Tũko tũgĩthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa marathiĩ na mbere na kwĩyumĩria mabũrũri-inĩ macio merĩ ma Iran na Israel. Rĩrĩ bara ĩrathiĩ na mbere gatagatĩ ka mabũrũri macio merĩ. No kwa ihinda rĩrĩ tũgũcokia gũkũ studio twĩna uge waku tũkĩanjĩrĩria ndereti ĩgiĩ thũgũrĩ ya ũrĩmi wa mahiũ kana ng'ombe cia iria gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Wambũi nĩwe gũtwanjĩrĩria ndereti mũthenya wa ũmũthĩ, ngũikia mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio nĩgetha tũkũrithie tũcoke tũthiĩ na mbere. Nĩ ngatho mũno mũcoki na kũrĩ we mwĩroreri wa Inoro TV. Rĩu nĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia ndereti-inĩ na tũrĩa tũgũkwĩrĩte kahau kabere no ũkorwo ũgĩtũhe uge waku wĩgiĩ ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ, ũkorwo ũgĩtwĩra hihi kwanyu ũrĩmi wa iria ũkoretwo ũhana atĩa na nĩ mathĩna marĩkũ kana mũkoretwo mũkĩgerera ũrĩmi-inĩ ũyũ, na hihi ũngĩkorwo wĩna kĩhonia kĩa njĩra iria mũrĩmi angĩkorwo agĩka nĩguo kũgacĩrithia ũrĩmi wake iria-inĩ rĩ, tũtingĩrega gũgĩkorwo tũkĩigua mawoni maku. Na thĩinĩ wa studio citũ ndereti ĩno ndigũkorwo ngĩtwarithia ndĩ wika mwena ũyũ nĩ tondũ ũrĩa ũroneka haraihu mũno nani etagwo Peter Mwangi. Peter Mwangi ti mũgeni gũkũ thĩinĩ wa studio citũ mũno, na nĩ mũrĩmi wa iria gũkũ bũrũri-inĩ. Oho no tũrĩ na mũndũ wĩtagwo David Kanyoni, nĩ chairman wa bodi ya iria kana ya ndĩri kũrĩa mwena wa Olkarau. Tũkamũnyita ũgeni mũno thĩinĩ wa studio citũ, na ngwambĩrĩria nawe Bwana Mwangi, no nyende hihi ũkorwo ũgĩtũcorera mbica ya ũrĩa ũrĩmi wa iria ũkoretwo ũhana kana ng'ombe cia iria gũkũ bũrũri-inĩ. Thank you. Wambui kuhe kanya gaka nyuke thĩinĩ wa studio no twaranĩrie tũcokagia ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa kanya ta gaka ũtũhete tũgoka tũkeyaria ũtorĩa ndanoka haha otaguo wera mũthikĩrĩria na ageni aya twĩnao thĩinĩ wa studio ĩno nĩ atĩ ndirĩ mũgeni thĩinĩ wa studio ĩno, twanoka tũkarunga ĩmwe na igĩrĩ nigetha tuthiĩ na mbere tũgĩteithagia kana tũgĩteithanagĩrĩria Kenyans tumenye ũrĩa tũgũgĩthiĩ na mbere, na toguo wakĩgweta mbere nĩ atĩ ũmũthĩ uge witũ nĩ wa concerns na ũhoro wa ũrĩmi wa iria. Na onakorwo ndikĩrĩ mũrĩmi ũcio mũnene nĩ nguga ndĩ mũrĩmi nĩ ũndũ wa harĩa Ngai ahotithĩtie na harĩa anginyagĩria. Nĩ atĩ nĩ gũkorwo ngĩkĩrĩ ona rĩakwa na ndĩ thĩinĩ wa sector ĩyo
na no wega nginya no ukiaria na ukigweta mwathani no agithia kihinguraga njira no turagithie nginya no tugiciragia uria tungika ni tondu wanaigua kuma hindi ndambiririe guka thini wa studio no ni nduraga ngwetaga bururi uyu hindi iria tugetikira gwika kindu gitagwo variation no guo tukahota ku break even na tukaigua nginya na mbeca ni ciacoka kundu gwitwo mihuko-ini itu ningwikira umuthi muno muno tondu studio tuna murata witu utongoria senator wa kumba kuria Kirinyaga ni ndikumwita kasi ni ngumwita muthoni witu tondu andu aya Kirinyaga na Gikuyu giki gia guku Murang'a na Kiambu ni athoni aitu na ni ukiui no mundu mukoretwo ona hindi ria ndironire mbica wanjira ni nguka ndamuona ni ndiramenyire riu haha twina direct njega muno makiria ni tondu ni uwi ni arakoretwo atiririire giti kinene muno thiini wa bururi wa Kenya chairman wa Girigaca thiini wa Senate ni tuwi ni njamba irutite wira munene muno tondu ni nguririkana kaira kangi he ngiramũkorire rũcinĩ nĩ athire Mombatha rũciũ hwaĩ-inĩ Senate akĩarĩrĩria ũhoro wa maũndũ maingĩ mũno ma ũrĩmi na kĩrĩa ũkĩgweta atĩrĩrĩ Wambui o toguo waririe harĩa mbere Mũchoki nĩ agwetire agweta iria nĩ rĩkinyĩte rĩkaingĩ harĩ kũndũ rĩgatuĩka nĩ rĩraitwo ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũrĩa tũngiuga ũgwati mũnene mũno Wambui reke ngwĩre ũngĩkaigua irio cia kũrĩo na kanua nĩ iraitwo Mũgĩkũyũ hĩndĩ ĩmwe aragia thimũ akaiga atĩrĩrĩ ndirĩ wa tene mũno ningĩ korete thimũ icio wahũna ũhumbĩre kĩ ũhumbĩre nda na rĩu nĩ kuga nĩ atĩ tũhanire twahũna twatuĩka nĩ tũgũita kĩ iria na tondũ rĩraitwo mũrĩmi ũrĩa ũngĩthiĩ ũmũkore ndarĩ ona ciringi nĩ kuga atĩa nĩ kuga hena gapu nene mũno kuma he mũrĩmi na thirikari nĩ tondu no ngũrota mũrata wakwa senator ndĩmũrie hĩndĩ ĩrĩa thirikari kana ta president hĩndĩ ĩrĩa kũrũma kĩng'ang'a-inĩ akaiga iria rĩgũrwo ciringi 50 rĩ thutha wa mĩeri ĩrĩ chairman mĩeri 3 ukaigua iria nĩ gũitwo rĩraitwo nĩ ũndũ wa thogora nĩ ũgũire kaĩ gũthiaga atĩa nĩ tũrabatara mũndũ expert na nĩ wega nginya kũrehe economist haha nĩ mũrata wakwa mũno twanatũngana gũkũ turani nĩkĩ kĩtarenja kĩrĩa kĩngĩ Wambui witũ nĩ tondu mũrĩmi no akorwo nĩ arutire wĩra mũnene mũno no kwĩrigĩrĩra kũrĩa arerigĩrĩra ritani yake agathiĩ agakora nĩ ekire atĩa because I need to be convinced Wambui kana nĩ renda mũndũ ũngĩ ndaĩrĩria wega ndĩ studio ĩno Inooro kĩrĩa kĩngĩtũma a head of state aige nĩ aruta watho wa iria o rita rĩrĩ ciringi 50 within 3 months senator witũ iria nĩ gwitũ rĩraitwo na monopoly nĩ gũkiuga ũguo rĩraitwo gwaku rĩambĩrĩirie gwaku na rĩambĩrĩirie gwaku nĩ kuga ona Murang'a no rĩgwitũ ona kũrĩa kũngĩ ona Laikipia nĩ gwĩka atĩa thengio mũno Wambui Bwana Kanyoni karibu sana asante sana Wambui kũrĩa mwena wa Olkarau thĩna nĩ ũyũ kana kũ mwena gwa gũtwara iria thengio mũno Wambui nĩ kũnjĩta gũkũ niĩ ndoka gũkũ rĩngĩ ndakena nĩ gũka mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana nyumĩte kũrĩa Nyandarua ta chairman wa Olkarau Dairy Cooperative Society the same time ndĩ mũtungatĩri kanitha wa Anglikani kũrĩa Naikuru nĩkuo ndungataga na kwoguo nĩ ndĩrakena nĩ gũka gũkũ kwaria tondũ niĩ Wambui ingĩthomithia andũ ũhoro wa gũthiĩ matu-inĩ nĩ nyendaga ona gũkũ thĩ magaikara wega na nĩ maikara wega gũkũ thĩ ona kũrĩa igũrũ mũndũ nĩ agahurũka akenete na no nyende gũthika mũndũ ũkenete ndigathike mũndũ ũrakarĩte kwoguo ũhoro ũcio nĩ mwega mũno Wambui kĩũria kĩu ndereti ĩno ya ũmũthĩ akorwo he timely nĩ ĩno toguo mwario wa mbere oiga Wambui kũrĩa gwitũ thĩna wa iria nĩguo kĩrĩrĩirie na Nyandarua kũrĩ iria rĩingĩ niĩ ndĩ chairman wa Olkarau Dairy
na ngoretwo ndi chairman ku kwa hinda ria mwaka omwe na Wambui gutire biashara njega gukira ya ng'ombe tondu mundu akamakaria gake ruciri ni amenya ni athondeka mbia kana athondeka hathara na ng'ombe yo ndingirana na iria riu na iria ria ng'ombe rituikaga iria ria kamwo rigikinya hwaini ti iria ringi riatuika kindu kingi kogo kugikinya hwaini utoyo uria gwika iria riu wajia kuonera mathina hau na niho turi muthenya wa umuthi tuge thina uyu wikuo na ithuĩ seneta witũ nĩtwakĩra ndio nĩ tũko nake nĩ ndĩathomire marũa arandĩkĩte ma page 2 akĩandĩkĩra CS Oparanya na hĩndĩ nĩguo thĩna wa iria wambĩrĩirie Nyandara tũrĩ na thĩna ũcio tondũ iria ida rĩtarĩ gũkuhĩ tũragũraga ciringi 45 rĩu iria rĩikũrũkĩte nginya ciringi 35 na mũrĩmi no ũrĩa ng'ombe no ĩrĩa ĩrarĩa o kĩrĩa ĩrĩaga no rĩu kwĩna disconnect ĩyo igua mwari yoiga ya thirikari na mũrĩmi na njuge Wambui witũ mũrĩmi na nguga ũguo very candidly mũrĩmi ewika especially mũrĩmi wa iria ewika ndarĩ na mũndũ wa kũmũtetera mũthenya wa ũmũthĩ twĩ nĩ kũrĩ nyamũ ciĩtagwo coffee cia kahũa cia Kenya kũrĩ cia igwa kũrĩ cia macani kũrĩ cia kahũa no gũtirĩ kwagĩa na forum ya iria ya bũrũri mũgima kogo mũrĩmi wa iria ararũa bara ciake na kũrĩa macinani ewika ona hiyo president ndio kiuga horo wa ciringi 50 tutiye niko kwagũrirwo 50 na no twende mwike survey kogo tukaigua twĩna thĩna na tũkwanjũria kĩũria kĩhũthũ mũno atĩ ũyũ nĩguo Nyandara kũhana nĩguo kũhana ona nĩguo kĩrumakĩria na no nginya tũgĩe na solution na twĩna senator witũ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ ne thĩinĩ wa bunge ndirakena mũno nĩ senator tondũ nĩ araririe ũhoro wa iria rĩa Kĩrĩnyaga gwitũ Nyandara tũtirona mũtongoria no ũmwe kuga ũhoro wa ũrĩmi wa Nyandarua na Wambui njuge atĩ Nyandarua kwĩrĩ tũrarĩ na thĩna wa waru gũtirĩ mũtongoria no mwaririe ũhoro wa waru icio tiga gavana wokire akĩruta statement na agĩtwo nginya senate kwaria ũhoro wa waru kogo twĩna thĩna na mũrĩmi witũ ndarĩ na mũrũmbũiya especially mũrĩmi wa Mount Kenya bwana senator please haha no nginya rĩu tũnyitane moko na tũranie tũkũrora nakũ tondu nĩ ngoretwo iria-inĩ kwa mwaka mũgima ndĩ ta chairman gũtirĩ biashara njega ĩkĩrĩte iria na ĩrĩa ĩgĩteithia mũrĩmi witũ wa Nyandarua gũkĩra iria na tũkiuma haha nĩ njũĩ nĩ tũkwaria maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro ũcio na nĩ njũĩ nĩ tũkũgĩa na gacĩra ka mũthemba tondũ na andũ nĩ matũthikĩrĩirie a bũrũri ũyũ aikari a Nyandarua nĩ rĩrĩa ndĩronire Wambui nĩ kwagĩa thĩna Nyandarua tĩ ta chairman wa Olkalau Dairy nĩ ndĩronire arĩmi akwa nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte mũno na ndĩreciria kũ-open up thoko ya iria rĩa Nyandarua tondũ arĩa maratũgũrĩra iria tondu thoko nĩ nini maragũra iria ũrĩa mekwenda niĩ ndĩreciria rĩu kũhingũra thoko ya iria rĩakwa rĩa andũ a Nyandarua ndĩrĩrehe Nairobi ndĩenderio gũkũ Nairobi tondũ nĩkuo andũ marĩ na nĩguo ndĩreka mũthenya wa ũmũthĩ na nĩguo ndĩrarĩ gũkũ last week kũbanga mũbango ũcio tondu no nginya twaga ithuĩ enyewe kwĩhang'ia mũrĩmi mwenzangu no nginya twĩhang'ie ithuĩ tondu thirikari ĩno akorwo ndikũgĩa na thirikari ingĩ gũtũthaitĩra njĩra mũrĩmi twĩ handũ horu senator twĩ nawe gũkũ no nginya turunga ici cia iria no mũthĩ tũtige twagĩa na njĩra ya mũrĩmi witũ gũteithĩka atĩa because we cannot allow mũrĩmi arakama iria nĩguo atungumanĩrie ũkerĩrwo ici itarakinyanĩra lazima tupate njia ya ũrĩa tũgwĩka okay nĩ ũraigua mũno gũkĩgwetwo kũrĩ na senator gũkũ ndenda tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ Mũchoki na nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya nake nĩ arĩ nao na marauga atĩa ũhoro wĩgiĩ ndereti ĩno kana ndereti ĩno ya ũrĩmi wa iria matũra-inĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ ndereti ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũhiũhia ciande arĩmi magĩkaya na kũria kana hihi nĩ gwakinya hĩndĩ thogora wa iria ũkorwo ũkĩgacĩra ũtegũikũrũka Mũchoki rĩu mwaro nĩ waku Thengi mũno Wambui nĩ tũkamũkĩra ũyũ wa studio mwecimio nĩ araikara akĩgwetagwo reke tuone kana nĩ egũtũhe kĩhonia kĩa moritũ marĩa marĩ kuo ageni arĩa ndĩ nao mũkĩra ũyũ wa studio ndĩna ageni erĩ wa mbere nĩ senator wa kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩ ũmwe wa atongoria arĩa makoretwo makĩarĩrĩria mũrĩmi wa iria mũno makĩria thutha wa arĩmi a cooperative ya Kĩrĩma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga gũita iria thĩ nĩtũkũmenya kĩrĩa kĩrarĩire kĩngĩ na ningĩ tũrĩ hamwe na Samuel Wainaina nĩ mũtaaramu wa mathabu na utonga wa bũrũri na kĩage tũtarĩrie makinya marĩa thirikari ĩngĩkinyũkia nĩgetha tũgĩthare mũrĩmi wa mahiũ onake ndanaigua kĩgweta ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa mahiũ nĩ gũtũtarĩria harĩa thabarĩ ĩyo ĩmũkinyĩtie karibuni sana na thengi mũno nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitana ithuĩ mheshimiwa ngwanjia nawe thikũ cigana na hĩtũku nĩtũronire arĩmi a kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga magĩkaya magĩteta na mũthia marakinya gũita iria thĩ
niki kirathire na mbere nigetha makinye gikiro kiu? Undu wa mbere nyambe njoki ngatho Mucoki na Wambui ni undu wa gutubeka mweke guka guku na ngeithie nginya andu akirinyaga ndi njugaga ndetagwo Murango ni matumaga njito Murango tiga ni mundu ikona ritwa rimwe ta Muringiti koguo ngamacokeria ngatho uria Mucoki ndengiamba kuga reke njuge wakorwo ni ngoragwo murimi kindu tarimaga no bangi na koguo riria wiguiria ni riitwo ona niria ria kore ritagwo kirima kiu wonete ngicomplainera tondu niona ngithiro ndi mutongoria kurutia mucere kabwa macani na guteke undu tarimaga koguo thina riria wakinya unginyagira kwa kiroko uma gwakwa nikio ona ngariria arimi uguo na korwo ku mundu ebata bururi ni murimi andu magiro ni kumenya wara moka wanywe cai ni murimi ndainya riria uranda kuria mandathi na kiria ni murimi uranywa ranjua na wanyua ucio ni murimi no gikoma in fact wendaga murimi meitana muthenya ona uri utangienda ndagitari kana uri utangienda ona mutumia yaku ndungimwena meitana muthenya ukurugira athii wira wake na athii maundu aria angi uria kwathire kirima ni ati na thina uria munene muno watumire ukindakaria no gituma nginya ngoro yakwa iname ni ati KCC macainanire na kirima ni mariguraga iria ritangiri 45 o muthenya cooling capacity ya kirima ni ritangiri 75 o muthenya koguo ni kuga meigaga iria ria muthenya umwe iria riu ringi yakugirwo ona mweta andu manyue no muritire tondu ritangiri 45 ni nyingi muno rimwe ria thia kundu gwitwo Meru Union Daily na yathia na mari na magiro ni gutwara ritangiri 30 muthenya umwe na SMS ya raini imwe kukiandikirwo chairman wa kirima gugitwika iria rite kugurwo ni undu kuona thina uterirwo ni uriku koguo ri iria rikiaga kuthie iria muthenya uria agire kuthie ndanegena ni undu iria rigicoka makiro ni mekugurirwo 40,000 liters ni aya magire kumagurira ni KCC ono ya thirikari ino ria magire kugera iria ri na Meru Daily na egitinia kiuga bandu ba 30,000 liters mekugera 15,000 na ndukarigane obingo eno mareka KCC ena thiro wa arimi etaribete ya milioni 10 koguo na mangenda ko invest make valuation gutembia mangibota kuona tondu ni mo maigire mbeca ciao ikaribwo itena maciaro commodities fund iterombo ya murimi wa ng'ombe ningi ona kuthie kwetha commodities fund nita kwetha wetagwa nita kwetha ufarume oria tubunjagirio ni Kanyoni Reverend wa tene na tene uthamaki wa tene tane kuona mbia cia murimi wa iria commodities fund ria gwakithire uguo ri iria rikirurungana bakuwe wiki ngimari ugikorwo ona gutikono ringi thini ndendaga gwitwo mundu gwitwo Mucoki murimi wa iria tondu mwe tukario boro wa iria maundu acio ngene turi gweta tondu ona gukorwo na mathina mangi riria gwatwikire ciringi 50 ni ire mago murimi wa iria ona ra matumithagia ngune mugire ciekiro mebuko tondu gwagitwikire ni tugugikiro mbeca mubuko na nikio murimi akorirwe na kirigiriro no ndikwaria no uboro wa national government itheri ona KCC ikifiraga kuna kwaga igiriki muno kwa county government situ kuria Kirinyaga makoragiro coolers ona ungigoro coolers iria ni county government kan utore wigite irio na mieri 3 nditengi guteithia ni undu wa mbere ndura ndi value arimi matena machine cia kwa value the last time ndonete arimi meiria ndeire mathiaga nginya kugeria gukoba mbia niketha mabate gwika variation ndikwira umuthi uyu ungigurira muthuri tore ureta kwa Nyoni chairman machine cia gwika variation uri mukore nayo gatie ni iria ria mutu ene iria fresh no ngikora ona iria riria ngikona urete gori kigana no tondu ni gwatwikire uri mine devolved ire ithirikari cia matura ireka atia tuna formula njeru tureka yako yaniambia thini wa county ire turongereire mbia county nini na nene cio tondu gutecira irongagiriro ni turekeria affirmative action ya 3 billion ya county ire nini tondu ici county nene na nene nacio kuona mbia irongereiro makeria na mwene Nyandarua Kirinyaga kina Tharaka Nithi na iringi kiuria ni atiriri riria kuongerera makeria milioni 300 ri gavana matarariri matingio 50% macikirie ini magari gucenje muturire wa arimi Kirinyaga ni kuona thina na ningu kwiro gukabuthira akoragwo bo gakuthondeka thina utarari kuo arimi marire niketha mundu wa siasa oke abana ta mubonokia for instance ugeterera iria ritu urare oguku ndona okeira kuna ministry arutaga wira mangavana maroku marare okuo gute undu rokire mweru weterera arimi meiteiria ucoke uke niketha ukathie gwikire TikTok na one video-ini ate kuna thina wa kira wa thondeka na nikio igirwe ngira ngavana wa gwakwa wa iguru
tondu muthenya ucio ni ari kuona ari angi ngimera ungitema mundu na kibanga ucoke uthiururuke ugwikira kabuti keru ukio mobe kironda nduna muteithia tondu kirema guturia ku okuguru kwoguo ri thina wa iria murimi wa iria ri agirirwo ni kuroro kuma county government na national government na mabenia ya tondu ngarituraga na maroro na ngiuriro matithiraga ri nake president ona kania ne atubenirie muno na ndero ugo ndi mundu umwe uthuritwo na kiama giake engi muhesh ni tucoka kuria kaida gatari haraya Mheshimiwa Wainaina tuke kuriwe na mheshimiwa ni akorwo kigweta uhoro wigi bata wa murimi thini wa bururi wa Kenya tulu tukirora sector ya urimi ri gicunje kia 70% kia aria maikaraga matura-ini rural areas mandikitwo wira ni urimi gicunje kia 40% kia muigi thini wa bururi wa Kenya mehokete urimi tungicoka turigithane nginya na kigina kiria urimi uragairwo thini wa budget no twirathomirwo gacunje kau ni kanini muno kirigithane na sector ingi na urimi ni unyitirire bururi na gikiro kinene muno murimi egutura kayaga nginya ri ni thirikari igekirira horo wigi urimi hihi ona ministry egairwo ona mbeca makiria ni ngatho mucoki ni undu wa mweke uyu reke ngeithie andu a gwitu Nyandarua county na Githioro ward itura ria riri icua ni njuge riri tirita ria mbere iria gwitu ona gwitu Nyandarua ria naitwo muno mwena wake na Gofu mwena wa Mirangi ni kuria kwi ng'ombe nyingi biu gwiciria hindi ona ngui cionaga iria ikora tondu cianyuite ikanoga na ati kiundu giki ningi no kirahappen ringi mundu no akeyuria kai gutari undu tuthomaga kai mathina mamwe maturaga atia magika resolve point ya mbere ni ati agriculture ni devolved na muthenya wa Jumapili riria ngithikiriria kiriri mbere ni ndaiguire honorable Gathoni wa Mucomba akiuga percentage ria agriculture iraheirwo national budget na county Kenya ndihingitie uria ya sainite Maputo protocol mabũrũri ma Africa mekomitete gũsetaga aside 10% of the national budget gũsupport girigasha nigetha mwena mwĩrĩgĩrĩro atĩ mũngĩka ũguo consistently no muhote ko achieve food security na no amenya food security affectaga goals nyingi muno cia sustainable development goals to horo wa andu mangikorwo makihuna irio uguo muthuri uria aragweta andu ni megukorwo na afya njega kwoguo no ikuo cia ciana ni ikunyiha kiundu kiu giothe uguo tutineka gwiciria percentage yo iroka kindu 3% kwoguo ungirora uria national assembly tondu ti senate irerutire wira ucio watigwo na kiuria commitment ya thirikari uhoro wa ku achieve self reliance food security wiha tondu no utinde ukiaria maundu maingi no action ire ciiko cia mundu nicio cionanagia uria wa allocate resources ire ni ironania priority yaku ni iriku kwoguo hau tukagia na nganja kana commitment ya national government go support food security weho point ye wege juge thirikari ndina ke allocate resources uria gukiagiriire no nacio county ri mbeca icio nao maheo ri ni mbeca cigana atia each county irekira ngirigasha iyo riu tutingimenya nginya riria county iretwo ni budget yacio no ona ondigwiciria mena mbica njega gukira the national government point ya mwisho tondu no tutinde tukihura thirikari turirikania arimi Kenya is a liberalized economy ukiingira urimi-ini ri utoria mundu uranjiriria biashara eyuragia kindu giki ngendia ku
Riu we ukianjiriria kuiga ng'ombe ri nie mucoki ndie ndiragura ng'ombe ya mbere koguo nie ndiraugire nyambe master ndenda ku master kiria iyo supply chain uhoro wa foda koguo foda ndi nayo ona actually nanie ni muguri ndiretha wa kugura hi ndina hi nyingi biu no riu angikorwo arimi matire na gwakwendia iria ri maringurira nyeki atia ndatamita kuwa na shida koguo tumenye uhoro wa economy ni liberalized economy na KCC no tugire ni baya wa the last resort riu ona kiuria kiria tungikorwo na tungenda muheshimiwa athia korie ri tondu KCC nio heirwo kiria ikoretwo kiheo besha nyingi muno every year na tukaigwa president akiuga capacity ya KCC uthondeka iria ria powder niongererwo ri niona rimwe ndigurikana andari tetu na hendio CS wa cooperative na ari Cherugoi laumite kiganjo na agiuka gutwira kiganjo uria kurekirwo mitambo ya kiriu na nginya Nyahururu to ni kuri KCC riu koguo KCC ta institution ya thirikari ri billions iria koretwo ikiheo nigetha improve capacity ya ku process iria na kwanja kuritua powder nigetha rihote kuigika besha icio ithiete ku no twende kuona kuma hihi miaka 5 mithiru ri capacity ya KCC yongererekete nginya ha koguo he na ciuria national government yagirwo korwo gitucokeria management ya KCC na the daily board ni ari muthuri jiguire akiuria kana ni kuri institution cia iria ni kuri no riu daily board ri wira on matinde magitengeria atumia guku mundu urageria kwendia karia na kabuyu Rege mundu wetwo waina mheshimiwa mbere atuthite mukirori ongi wa studio hau kabere ni ukoretwo kamiti-ini ya urimi koguo we ni urumbuyanite ni ucemania na arimi aya hei ni makinya mariku murita bunge ya senate mukinyukitie muno haria ha magavana makibanga budget yao ya urimi ri mukamoria ha hari urimi ri mathabu manyu murameka ate tondu ni ithu tumutetagira nigetha mukorwo mugikinyirwo ni mbeca makiria ni inyu mugiaga ginya na giikaro thi na National Assembly kana bunge ya bururi nigetha mugucie mbeca makiria ithii kuria matura-ini kanguso kithawani ni mucoki thiini wa budgeting ri tondu ni yariririo tondu KCC ni kebote kugurira arimi iria ri na tondu mena mathabu ri iria ri riuma thiini wa bururi ri mbeca ciagirwo ni gwikirwo budget-ini inengero KCC ni kethebote kugura iria koguo na wira wa kubanga budget yo thiini wa National Assembly koguo undu wa mbere tungirari tondu budget ni njoku ri kuna mbeca ciekiritwo irona ni murimi tondu budget yagirwo ni kwa advise on public participation ndina ma ari murimi uri angi odijo boro iria angi ugire KCC ne be budget riu eku akorwo eteku ri no rwimbo turi na rutena chorus koguo kuna tongoria na budget ya bururi ithia National Assembly tuke mbeca ikinyagera governors tuturaga na National Assembly in fact ni uri igirwe muthenya mungiuga National Assembly thiini wa devolved government ri ni undu umwe tagwita rwagi mucemani wa kwetha ndawa ya malaria na mugitumi kia mathina aria mekuo tukuga tondu mbeca iria iruma thiini wa national government ciagirwo ni gukorwo devolved iria national government ciagirwo ni gukorwo 465 billion ithie county ni ketha governor matige kwigwatia ciathi National Assembly maka reduce magekera 45 na nikio ni leo na kiria kiwa CDF ni unconstitutional motondo manena kwigaira mbeca nyingi ndagika no kuona mediation ya kugeria ambicio guciongerera ciambate kidogo ni undu wa county kiuria kiria wanjogurie tukoretwo tugikate ndianda ndikamete-ini agriculture ndi chairman ri korwo no uririkane nirio twari twambiririe mubango ucio wa mbeca ikorwo igikirwo through BPS ira yokaga thiini wa Senate budget policy paper iyo ni tumiaragiriria mbere ya National Assembly no ona ungiariria aba ni bothino okoragwo thiini wa governors na senators na ningugikiaria ma senator korwo ekaragita karaka mora akirima gacoka igire rori-ini katika thukie bara ekirorami immediately mbia cia betukia cia governance cia thi county-ini governor ngithi kumuria kiuria aroga biti kumiguru ndera gucokia kiuria no kuna gitumi tondu Supreme Court ugire atiriri senators ni ma secondary oversight kwa withi twagirwo ni kwaroketi mbia tucoke turirai na auditor general report primary oversight ri ni MCAs koguo ri nikiona kana mama bitukagiria governor mbeca ciake
koguo kanyoni ri urathura MCA ukithi kuthura etha mundu amenya na kiongo kia kapio wakorwo ku mundu e bataburu thiini wa county na matemo menya MCA te kuthura mundu ni undu ni inaga rwimbo muno kana ni anegenaga muno na kuunja mundu ena nginyo menyo tondu riri MCA ni mwitikirie gucenjia budget ya reto ni ngava no genari thiini wa nderi gitu ya Orokarau ri ni igiro mbeca ciganona ni ketha mabote kureta macini ya value addition ndagiriu ni gwitikania no ithuĩ tutina right yo tubanta senate senate ri MCA makoragwo ndagitari uri uthinjanaga senate ni ta mundu uri uthinjaga mundu waku motation tondu ithuĩ no nginya tweterere auditor report uge mbia ni ciirwo twambirie gutwiria no MCA no arugamie ndo na betukie budget-ini koguo ngenda kuga atiriri be na thina munene muno also na witangi wa mbire ciagero mangavana na kwenda kwaga kurio ciuria na wenda kumenya mucokire we tondu kuria umete uri weto public participation na marugo kandikirwo geto igarendi urio ukwenda atia no kithiro wani ciagero na marito magasaino andu magasainithia ra mabeiro basari magatuika na public participation koguo ri be na kathina national government na yagirwo ni ku devolve resources ciothe cikuruke nginya macinani na wamburi mwiria wana vita na mundu daily board chairman ungikeigwa kuna kamucemanio kareta no ka budget reke makugagiriria ni uri koro bangeirwo andu magukugiriria ni uri no wariria andu meria thiini wa county level ugu ni gugutura tondu matenda kuria ciuria no ndu kayo gatira mucemanio guothe uri guokirwo either ni wa annual development plan kana metaga CFSP ya ragio borwa budget tondu onongia kanyamu kanini thi no geguguteithia. Asante mheshimiwa. Toma tuthimo kirore ngi wa studio ningetunyitana na Wambui kana ino ni dereti turariria kuma miena yothe kana sector-ini ciothe no tuoka batumenye Wambui mwena uria egututwara Wambui. Nĩ ngatho Muchoki no toria tukwiriire mwiroreri wa Inoro TV ni ati muthenya wa umuthi ni tugukorwo tugigutwara tauni-ini itiganite guku bururi-ini kurora uria maundu maikaire kurumirira gubangwo kwa mirurungano tauni-ini itiganite na kwa ihinda riri ndenda tunyitanire na mwandiki witu wa mohoro Jenga wa Wambui nigetha akorwo agitucorera mbica ya uria maundu maikaire thiini wa mucii munene wa Nairobi. Jenga angikorwo ni uranjigwa hihi no tutaririe kana hihi mirurungano no irathie na mbere kana ni yambiririe na kana hihi maundu maikaire atia mwena ucio Jenga. Ngatho muno Wambui wa Macharia ndirakwamukira na njira igie ndi guku uguo barabara ya Moi Avenue kurorete uguo mwena wa Jivanji na kuri uguo iguru na waikuruka uguo ni barabara iria thiete mwena wa Archives na kiria urona tha icio uguo mihango yo kui guku nirikitie kurugama na toguo rona thiini wa bica ici cia imwe kwa imwe kwina magana ma andu ethi kana magana ma andu aria turona amwe mena nduthi cia iria makuanite andu ta tatu uguo ni turona angi me maguru angi makuite nyahunyu undu ri ureyumiria ni ciuria cia hihi aya ni arurungani kana ni andu hihi magitumitwo makorwo makihotomia mihango guku mucii munene wa Nairobi na amwe ni twakorwo tukiona makigeria ngina guthara kana kugutha thimu cia andiki a mohoro undu ri uratuma tukorwo tukiruta riu wira uyu na hahu na twimenyereire muno makiria mundu amwe yao mena nduthi marakorwo mebangite muno makiria na thaici uguo uria kurathie na mbere ni ati ndagika nini hituku ni tukorirwo tukiona andu a biacara mambiriria kuhinga biacara ciao ta haha uguo mwena wa Avenue Moi Avenue hatire biacara one mwe hingure andu mehingeire thiini maririkana maundu maria marahanikaga kiumia kihituku na maabitha a borithi onao korwo tukorwo tugithiururuka ta hari uguo mwena wa Aga Khan Walk turona matumitwo kwa wingi na amwe ao ni aria makoragwo matari amwe ao ni aria matari na nguo cia maabitha a borithi undu ria turakithie na mbere na kurumirira na kinyi muno makiria hatire na njikanirio ya ndogo ita maithori kana ya mahiga tuonete tigo arurungani aria mekwambiriirie kindu thaa ithatu hau uguo no magikorwo magikiamba gutiga maundu mau thutha wa gukorwo makirutururwo uguo niguo bica ikaire guku Wambui ne turathie na mbere tukiroraga uria maundu maragithie na mbere makiyumiragia no undu uria tugekira mukonde undu uria ngurani na mirurungano iria tumenyerete hau kabere ni ati mirurungano ino ya muthenya wa umuthi aria me kuo muthi mena nduthi na marakuwa na andu atatu amwe yao mahumbirite nginothi undu matangi kurikana
noho kwina aria turona ona makuite nyahunyo iria hihi twahota gukimenya ni ciake thiini wa mathaa mau mangi no kwa ihinda riri mucii munene wa Nairobi maundu ni ta mamba gukorwo makirugama na ni turagithie na mbere tugikirumanagirira imwe kwa imwe uria maundu maragithie na mbere makiyumiragia ndenda nyambe gucokerie mwaro twambe tuthiururuke miene ingi tuone uria guhana no ni tugikorwo tugikimenyithia mwiroreri wa Inoro TV uria maundu marakiyumiria uria maragithie na mbere makihanikaga reke nyambe gucokerie mwaro wa Mbui twiguku mwena kana barabara-ini ya Moi Avenue kenyambe gucokerie mwaro dio kana wina kiurio giothe hihi wa Mbui kuria studio. Nĩ ngatho mũno Njenga wa Wambui no kwa ihinda rĩrĩ ndirĩ na kĩũria no nĩtũgũkorwo tũgĩcoka kũrĩ we nĩgetha ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na kũmenyithia mwĩroreri wa Inoro TV ũrĩa maũndũ maikaire mwena ũcio. Ngatho cia mwanya mũndũ gwĩtwo Njenga na gũtũgagĩkũririkania ũgitĩri waku wĩ mbere. Mũndũ gwĩtwo Mwangi rĩu tũgĩcokereria ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩgiĩ ũrĩmi wa iria no nyende hihi ũkorwo ũgĩtwĩra nĩ tũrakorwo tũkĩigua na njĩra nene niturakorwo tukiigua na njira nene arimi makiuga uhoro wigi uri iria riongererekete na no nyende ukorwo gitutariria atiriri urimi uyu wa iria ri murimi ni arafatara kurika muhuko makiria uhoro-ini wigi kugura irio na indo ingi iria arafatara. Thegio wa Mbui no tuthiete wega na ni wega ni undu wa kiuria giaku ya kuga thogora wa gutuma iria riu riraitwo umuthi rioneke ke ngwire wa Mbui ndire turario horo wa murimi wa iria tutirario murimi wa iria tu ni hinya muno na chairman ne gwikira uira ona senator kuma kure Kirinyaga no waigua kiaria akigweta we kindu kiria tari magana obangi etiguo gweta ni kuga atiriri ni murimi wa ng'ombe ni murimi wa kahua ta nie ndi muira we ni murimi wa kahua na ni murimi wa maundu maria mangi mothe na hindi ri uraria kana hindi ri uroria cost kana thogora wa gutigirira iria riu rite imwe ni oneka murimi arakorwo agiikite muno makiria hindi wengi ndakurire ngikwira ng'ombe cia iria riria turaria horo wacio ti ng'ombe iria cia twatemagira kure gwitu Murang'a Miramba tiri ng'ombe ungihe Muramba wa Mbui ona wathi kwi maitu umuthi uthii urore kana maitu ni aturaga arithagira Muramba ucoke uthii hau thutha ni gukutha ng'ombe ni gukutha ni gukua utige ng'ombe uguo ng'ombe ni irabatara indo nyingi muno hindi wengi ni kurikana ngitariria ngiuga ng'ombe ni kindu delicate muno na ng'ombe Pauline kugweta uguo tano ni rona ndagitari wa gwakwa ugwetwo weru ni ahurira aturo haha ni aguthiete ng'ombe ni roragwo wega makiria ya nginyora mwana no ugwatie mutumia uria ungi kuroreria we uguthuke ruwe no ng'ombe ungiambiriria kuigua ni ambiriria kurehega thina wage kufuatirira na ndagitari na kuroro wega thutha wa mahinda manini ni ukuigua rwano ni tondu ng'ombe ni uguthii gukorera akorutaga lita 10 no waigua ni aruta lita 5 ni undu wa kaundu kani ngakenda kugweta atia ngenda kugatirwo wa Mbui ng'ombe ni kindu ibataraga mbeca na mbeca ici no irutire iria-ini riri taru ujitikirie gwete undu na haha ni ngorota senator witu ona akoro senator ni atutairiria wega we o ni andu aria mokaga gutarura kana kurora kana guthuthuria uria indo cia county na nima ucio niguo watho senator ucio niguo wira wake no ira kama ni atirire senator tondu mukirio parliament yo na parliament ino no iri engi kai mutararora kai furiu guthiri atia kamutararora bura thokona aga budget ino irathondeko ya certain group furi ukihana tawagire na two parallel governments rira kumwetatia ndikuri utonga budget ni tera fifa andu aria mena mbeca andu agiiki o makaga mundu ngimathomera budget yao nikigira tuma hane ta gutwarithiriria
ndairirie muthikiriria na ithuĩ twĩ haha ũndũ ũyũ nĩ ũndũ wa rĩrĩ senator hĩndĩ ĩrĩa wĩ chairman wa budget ũgũthondeka kana na kamĩtĩ yaku ĩgathondeka ũgacoka wĩ minister ũgathiĩ ũgathoma budget ũkaiga nĩ mwĩtĩkĩria o mũrĩmi ũyũ ũrarĩma iria na noyo ũrarĩma matumbĩ ma ngũkũ nĩ mwĩtĩkĩria matumbĩ ma Uganda mokeri nĩ mehereria igoti nĩgetha maingĩrĩre o rĩrĩa mũramenya anake aitũ mũramona haha taũni tũrĩ kĩenda marokire taũni nĩ ũndũ wa gũkorwo mũndũ ndarĩ na ũndũ arekari kaĩ gũtangĩgĩa na ũhoro wa kwamba kũrora na gũkũrana before mawatho kana budget ĩyo yandĩkwo tondũ nĩ ũndũ wa rĩrĩ kĩrĩa gĩratũma ndaĩrio senator hĩndĩ ĩrĩa mũkũreka kana hĩndĩ ĩrĩa budget ĩkũhĩtũka gũgatuĩka nĩ kũrĩ indo igũka itarĩ igoti rĩ na indo icio nĩcio tũrate gũkũ rĩ handũ hau nĩ hega kweri ti hega Wambui witũ tũgwĩka atĩa no mũhaka o ta chairman ũrĩa aririe aiga he hĩndĩ ũngĩthiĩ ũkinye nĩguo njĩraga andũ threadi anati ũngĩthiĩ ũmĩtindĩkĩte mũno he hĩndĩ ĩkinyaga mũthia ĩkaiga rĩu nĩ ciakinya kĩ nĩ ciakinya mũthia ngenda kũgwĩta atĩa bũrũri ũyũ twĩna jukumu ya kũũcokia harĩa twarĩ na harĩa twarĩ nĩ atĩrĩrĩ na harĩa maithe na guka witũ marĩ nĩ atĩrĩrĩ twambe twende bũrũri ũyũ rĩ nĩ tũkũhota nginya na maũndũ marĩa tũreka nĩgetha tuĩke implemented maka implement na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na mũndũ rĩrĩa thiaga kĩng'ang'a-inĩ okĩra gwake akagweta ũndũ mũna atambĩte kũmenya ũndũ ũcio ndĩragweta kĩng'ang'a-inĩ ngĩmenyaga nĩ atĩa ndĩraiga mũthenya ũngĩ tũrarĩ haha ndĩrakũria Wambui tondũ nĩ mwatwĩtara mwatwĩra twarĩrĩrie ũhoro wa mbembe nĩ ciarutwo igoti cia Yero Misiri chairman ũyũ ndikũria senator witũ na ndikũria economist mũthuri ũyũ mũrata wakwa ũrie chairman tondũ nĩwe wĩna arĩmi ũmũrie irio rĩ tondũ mbembe nĩ ciatangathirwo ciũke itarĩ na igoti rĩ na nĩma nĩ ciokire rĩ irio ciagũire mbeca cigana ona hau niho ngwendaga tũke kũrĩ we na ngwĩciria kĩũria gĩakwa nĩ gĩakorwo gĩkĩũrio na no nyende ũkorwo gĩtũtarĩria atĩrĩrĩ kwa ihinda iraya mũno rĩrĩ ti rĩa mbere tũrakorwo na ndereti ĩgiĩ ũrĩmi wa iria bũrũri-inĩ na ũgakorwo okorwo harĩ thĩna ũmwe arĩmi makoragwo magĩtarĩria na njĩra nene nĩ ũhoro wa thogora wa igũrũ wa irio tutekũrora ũhoro wa maũndũ mangĩ ũhoro wĩgiĩ irio na no nyende ũkorwo ũgĩtũcorera mbica thogora wa ũrĩmi wa iria rĩ arĩmi macokaga mũhuko nginyagia ha gũkorwo atĩ nĩ mahũnia mahiũ mao thengi mũno Wambui na ndereti ĩno nĩ njega mũno na rĩmwe nĩ njiguaga kĩeha mũno ndaririkana ithuĩ Wambui tũgĩthoma amwe itũ twathomithirio na iria nĩ ababa itũ na kario na hĩndĩ ĩyo ng'ombe tũtiakĩrĩithagio ũrĩa tũrĩithagio ũmũthĩ no karia kau nĩ kahotaga gũtũthomithia tondũ mũtũrĩre ndwarĩ mũritũ hĩndĩ ĩyo tondũ ũritũhĩte ũmũthĩ no ũmũthĩ Wambui ndigũkũhitha ndiũĩ kana he mũrĩmi thaa ici ũngĩhota gũthomithia mwana na ng'ombe harĩa tũkinyĩtie ũmũthĩ nĩ bũrũri ũyũ gũtirĩ mũciari ũngĩhota gũthomithia mwana arĩ he university kana arĩ he secondary na ng'ombe nĩkĩ gĩtũmi kĩratũma njuge ũguo tondũ cost of production Wambui ĩ igũrũ mũno na njũkĩre hau rĩu okĩra atĩ irio cia ng'ombe twerirwo nĩ gũgũka mbembe cikũhota gũteithia mũrĩmi ahote irio cia ng'ombe kũgĩa na raithi no akorwo he kĩndũ gĩtũthĩnĩtie Wambui nĩ irio cia ng'ombe na ng'ombe ĩyo ndũngĩhota kũmĩkama ũtekũmĩhe supplements fortunately tũrakĩhota gũthomithia andũ aitũ kũhanda fodder silage super napier super kivine na maũndũ ma mũthemba ũcio but at the same time ng'ombe ĩyo no ĩrabatara supplementwo na irio but as we speak today tukiaria muthenya wa mũthĩ ha rũcinĩ rũrũ irio cia ng'ombe cina goro mũkĩru na niĩ arĩmi acio nĩo ndĩnao gwakwa Olkalau Dairy thaa ici ngũnia njega irio njega nĩ 3,500 3,500 ng'ombe ĩyo kũmĩhe Dairy Meal ĩyo akorwo wĩna ng'ombe 3 kana 4 ikũrĩa ngũnia ĩyo na wiki ĩmwe you can imagine wiki ĩmwe ũkĩhũthĩra 3,500 mweri nĩ hakuhĩ 14,000
ng'ombe ona ndingicokia so uria murimi areka ni kuruta wira wa githiururi nginya magakinya handu arimi riu haria tukinyete muthenya wa umuthi makaremwo nginya ni kuhe ng'ombe irio icio so mundu riu ng'ombe ni kihona kuu githaka-ini gitire kigucia rohuti finally wacoka watonya he ng'ombe iyo ndingihota gukuhe iria rikuhota guguteithia tondu thogora ni ugire iguru muno wathia korwo ni horo wa macumbi akon ni dawa cia ng'ombe Wambui witu tutiri mundu urahota guthondekithia ng'ombe muthenya wa umuthi teuni gwakwa ndina agrovet iri arimi akwa magiraga irio ni ugukora ginya murimi ona tubica turia athukumite karia murimu wezangu tondu mika check off thina oro karaudeire oka kuwa irio ngunia igiri gwikinya mwisho wa mweri murimi cio ndekindu angiona riu tugakiurania atiriri ciathirira irio-ini ciothe murimi cio kona ona gwakinya ni ng'ombe yake ni abatara yai ndiramuhe yai njega ndangihota kuhe ng'ombe yake yai euthi gucaria matumia maria mohagwo ki na kugithaka-ini tondu ndangihota gucoka ndiri gucaria matumia maria mohagwo barabara-ini riu murimi tugakiuria murimi enau riu muthenya wa umuthi gicokerie kiuria giaku ati murimi acokete muhuko nginya agakinya mwisho na niho muthenya wa umuthi ungikora arimi othe ni arakaru mundu wothe murimi wa ng'ombe ona murimi wa indo ici nginya waru murimi ucio ni murakaru no ngimathikiriria nginya ha TV-ini Wambui witu no kunegena maranegena tugakiuria atiriri toria economy cia turia atiriri no ni liberalized economy ni tugwitikio guo no thirikari to liberalized economy ri ni tuhe environment njega ni twehererie magoti maria maratuhinyiria ta murimi no tutingicoka tuigua ati riu tuiguire budget bona murango senator witu ati mureheririe tax kuri irio manaja no cioka Kenya mugekira VAT tax ya 16%. Tugakirania atiri tondu wongerera irio cia ng'ombe 16% ri na no agiria ni weheria tax igoti riria rikiuma na njari irio no kuongera ciguthi na ki ciguthi na iguru koguo ni tugukinya handu riu haria turi muthenya wa umuthi ono turaria ha bwana senator witu ngwicia tugithie twarikia budget ino tugakorwo tukiaria maundu mangi na ni kuri kinya handu na to nie ndi mutungatiri ndikwenda guthira ini iyo ni kuri kinya handu tukameiria riu riothe tumurehere guku Nairobi tumurehere kuria senate tumurehere kuria bunge tumurene twakirehiria ri guku mwikira mwe kana ki tondu riu murimi tondu economy yitu liberalized economy ri ni tuhe environment njega murimi ni etikirio irio ciake ndakahurirwo igoti tondu urafidi bururi no iko muthi murimi no kuongerera rongerwo magoti macio dawa muthi Wambui witu dawa gutire kindu kina korota dawa cia ng'ombe dawa cia minyo ona ri matirahota kuhe dawa cia ng'ombe cia minyo ndugo na oka wakora ng'ombe na niyo wabici itu na ngwirire Wambui gutiri urimi mwega ukirite wa ng'ombe tondu mundu amenyaga rucini kana ni ona kindu akondu ona kindu rucini riu no gutinda wewe mundu utari na thayu na ito na nikio rona bururi kwina mathina maingi muno nginya micii tondu gutiri mundu mukenu tondu thina ututonyereire watutonyerera nginya guti mundu uremenya kuria ari so the solution is no nginya tuikare thi na niho hadi nguka Wambui haha arimi iria ni tukuwak juu chini nginya murimi mwenzangu tugie na forum uri tukuhota kwa desero itu citu indo citu bwana murango na nitukumukora bunge mutwira ithui ta murimi na ni ithui munyuaga ri murera tugukairao so my solution Wambui ni atiriri murimi thaicio na cokete muhuko ona ndari kindu angihota gucoka muhuko ni muthiru uguo niguo maundu maikaire kuri ku mugunda-ini ati ugikira gikombe giaku gia cai ukaririkanaga ati iria riu uranywa kuri mundu uthithineire no muthia-ini agakorwo ndari na kindu aracokia muhuko-ini wake kwa hinda riri tukwamba tuikirie oro hanini no ni tugucokereria na mwena uria ungi uri mucoki nigetha tuigwe nao maundu maikaire atia ndugathi kuraya. Jitagwo Peter Gichuki, Chairman Top Killers Kenya. We na matanya ma kugura buroti ririkana mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu na ni ubatie gukorwo na ubaciriri munene muno wa haria uraigithia na nikio woka guku Top Care tukunyitaga ugeni wega tugaguthikiriria na tugagutariria mitaratara iyo batarite kuhuthira ukigura mugunda wacagura mugunda guku gwa Top Care no rute deposit ni tugwitikagiria gwaka icio ingi urihage wi gwaku taya makete guku gwitu twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000 tucerera Ruiru Town Greek Towers kana Rwai kana utuhurire thimu namba 0708
00009. Niĩ ngoragwo njĩtĩkĩtie watho wa bũrũri ũyũ na nĩ ndĩhokete thigari. Ndĩroiga niĩ ndĩna ma nĩ wĩkĩte mahĩtia manene na nĩkĩo mokĩte gũkũ gũkũnyita. Ũreciria thigari nĩ cikoragwo na mathaa ma gũteanga? Mauga moke. Your Asian adventure awaits na View Travel. Ready to explore? Dive into the vibrant energy of Thailand, stroll through Singapore's dazzling streets, or unwind on Bali's pristine beaches. Discover the rich cultures of Malaysia and Vietnam, the serene beauty of Laos and Cambodia, or the innovation and tradition of Japan and China. Whether for leisure, learning, or business, unforgettable experiences await. Tembelea Asia na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Twacokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ. Ririkana ndereti ĩrĩa tũrathiĩ nayo kana tũrathiĩ na mbere na kũmĩarĩrĩria kana nayo gũkũ studio thĩinĩ wa uga waku nĩ ũhoro wĩgiĩ thũgũrĩ ya ũrĩmi wa ng'ombe cia iria. Mathogora macio nĩ makoretwo mahotomete kwa ihinda iraya. Kwa ihinda rĩtwa tũgũtware kũrĩa mwena wa Nyahururu tũnyitane na Peter Mwangi mwandĩki wa mohoro gĩcigo-inĩ kĩu atũmenyithie uge wa arĩmi a ng'ombe cia iria gĩcigo-inĩ kĩu. Tũcoke tũthiĩ na mbere. Nĩ ngatho mwĩroreri ndĩ gũkũ taũni ya Nyahururu na gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia na o ta ũrĩa ũkĩĩ nĩ atĩ gĩcigo gĩkĩ kĩa Laikipia na mwena ũyũ ũngĩ wa Nyandarua nĩ imwe cia icigo iria ikũragio irĩmagwo iria na njĩra nene na o ta ũrĩa ũkĩĩ nĩ atĩ thirikari no ĩkoretwo ĩkĩranĩra atĩ thogora wa iria nĩ ũkũgacĩra na arĩmi marĩgũragĩrwo iria na kuma ciringi 50 na ndũkĩrĩ haha na amwe arĩmi a iria hihi magĩtũtarĩrie kana ũndũ ũcio wanakinyanĩra kana thogora wa iria ũkoretwo hana atĩa hihi ngũnyite ũgeni gũkũ nĩ kwa Inooro TV tabarĩra-inĩ nĩ uge waku hihi ũrete mwena ũyũ wa mbia na marĩtwa maku twĩre ũrĩmi wa iria ũkoretwo hana aha marĩtwa njĩtagwo Mũndia kuma itũra rĩa Nyahururu Igwa Mĩtĩ Ward. Ũrĩmi wa iria mwena wa Nyandarua na Laikipia ndũkoretwo ũgĩthiĩ wega nĩ tondũ kuma rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri okĩte gũkũ KCC ya gũkũ Nyahururu nĩ a promise ria arĩmi a Nyandarua na Laikipia akĩma promise ũrĩa iria rĩgũkinyia ciringi 50 o lita na kuma hĩndĩ ĩyo mwaka-inĩ wa 2023 iria rĩtirĩ rĩongerereka. Iria rĩtũrĩte riumĩte o ciringi 40 ciringi 45 koguo arĩmi nĩ tũhinyĩrĩkĩire mũno gũkũ mwena wa Laikipia o hamwe na Nyandarua na nĩkuo kũrĩmagwo iria rĩa rĩingĩ mũno mostly Nyandarua na tutire ũndũ tũrona wa iria na kũringana na ũrĩa thirikari yatwĩrĩire. Ũguo thirikari ndĩahingirie ũrĩa yaugĩte. Na hihi maũndũ marĩkũ mũngĩendekithia makorwo magĩkwo? No twende thirikari ĩtũrore mũno, ĩtũrore na ritho rĩa tha nĩ tondũ mũrĩmi wa kawaida nĩ ahinyĩrĩkĩire mũno, especially mũrĩmi wa iria Nyandarua na Laikipia nĩ ahinyĩrĩkĩire mũno nĩ tondũ irio nĩ igĩte goro mũno cia ng'ombe na iria twetereire rĩongerereke no gũcoka rĩracoka na thĩ ona handũ ha kuongerereka rĩrathiĩ rĩgĩcokete na thĩ. Thank you mũno tũigue ũge wa mũthuri ũngĩ wĩ haha no mũrĩmi onake no twambĩrĩrie na marĩtwa maku gũkũ nĩ Inooro TV. Gĩtagwo Charles Wahome wa Duncan na gwitũ nĩ Nyahururu. Ngenda kwaria ũndũ-inĩ wĩgiĩ iria thirikari nĩ kwendwo ĩririkane atĩ ũtonga wothe wa bũrũri ũkoragwo ũrĩ agriculture na ĩngĩaga kũbacĩrĩra arĩmi hatingĩũka wega tondũ nĩgetha makahota kũruta iria rĩingĩ. Ningĩ nĩ hakwendeka agĩkorwo nĩ maũndũ macio ma iria mamenyerere mũno iria rĩtikanaume na nja tondũ ona bũrũri ũthĩnaga mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩ tũragũra nginya irio cia kũrĩa akorwo nĩ iria ta rĩu na nĩ eranĩire mwaka ũcio ũngĩ atĩ nĩ gũkinyia ciringi 50 no ndĩigana kũhingia ũguo. Na hihi woni waku nĩ ũrĩkũ nĩ atĩa gũbatiĩ gũkorwo gũgĩkwo? Ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ thirikari ĩongerere bei ya iria nĩgetha nao arĩmi magĩe na hinya wa gũkorwo na ng'ombe nyingĩ ikũruta iria rĩa kũigana bũrũri wa Kenya.
Thengia muno nguha tukinya ho ni undu wa mahinda togo akigwa ni ati ona thengia thirikari gukorwo ikiranira uri thogora wa iria ni ukugacithio ndukiri undu ucio ni undu utarakihinga magakiuga kiriko ni thiri uguo thirikari ihingie kiraniro kiayo na kuma guku tauni-ini ya Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Laikipia ni njitagwo Peter Mwangi. Thengi muno Peter Mwangi, asante sana gatho cia mwanya ni twagithikiriria uge wa arimi ucio kuma mwena wa Nyahururu. Mheshimiwa nano igwa arimi ucio nao magitariria moritu maria makoretwo mari namo. No ni haiyukaga ta hena ngucanio gatagati ka thirikari nene kana national government na thirikari cia county. Undu riri gutiga murimi haha gatagati ate kumenya ekurora na ku egukaira u. Ikihonia kia ngucanio kingiukira. Mucoki undu wa mbere ni wega ndirigicore tondu njikaraga Senate na kuna serious yorio ni chairman na Peter na no wega gukiaria Peter mugi kuugaga ni kuri muturi na muburuteri thina uria mbona muro kwa Senate ni ati yathondekirwo ni bunge nene iraita National Assembly koguma ya ona Senate gukorwo ni ikoragwo ina akiri njega yegega ithuĩ twatunyirwo maundu ma budgeting mothe gutimo tiga cia county ugu kiuria kiurigwo gya kuruta magoti ni kethe iria riuke mumbunge waku no arithia betukie na finance bill ni roka ai korwo ni undu ukoni tariu budget yagirirwo ni gwikirwo KCC ni mumbunge ori ikara National Assembly the Senate ithuona tutebutanagia ona finance bill tuturaga mbara ni undu tukari kurunga maundu no tukimu muboti na nikio nda ni muthenya unge tukiuga Senate yo yagirirwo ni kubeo mabinya tha National Assembly omuthi uyu korobita finance bill ni ngioka national kendo gigweto Senate gutiri undu ni ndengiatekera bana ta murango kuruta maundu acio mothe marero na kuongerera magoti na kuruta aria mindu iria ruma na nja matumbe iria tondu kono uririkane mucoki iria ria riathukitie iria Kenya ino riumite Uganda ritirutaga nginya iria nginya 20% maguraga iria kuma mabururi ma ruraya arimi aria mabeto subsidy ni thirikari yao ri pound form riga constitute rio kabururi-ini rigekero bagiti-ini kogo twikoro tura compete na andu arinde maramenya ni thirikari yao murimi witu gukwa kithinika kau niko kaundu kara kabata muno kogo no nyende kwirigicura njuge gwakinya chairman ni mbana ta Senate ona korwo wende kana na Senate metho mundange guteithia no mumbunge maundu acio mothe niwe ekwabitukia finance bill ina maundu ariku kogo ni wega ruita bitukite mero atiriri muturore maundu acio mutigatuthukirie tariu Kirinyaga ithuĩ ni twaragia muno mundu uria jaragia na Kirinyaga usupportaga tuiguanaga uboroko ni arimi ni gaceri gitu na rigu menye ona thiangirega na finance bill kana na budget Kenya kimo giteteragire itega no iribitukio na ithie kabinyeriria u murimi koguo ni kuna batatwaragia toguo turaria twire finance bill igioka budget igioka gutemo mbunge atarigura turuga aba ni matigane na magoti ara marabinyeriria murimi ni mekire mbia cia kuguria ria murimi ni ketha maundu makoro makiagira ni wanjuria undu ukonie ngucanio iria rimwe itiga murimi atakumenya egukaira u ekorora naku riu nabo ni wende nakugura ni ukoragwo kuna ngucanio tondu thirikari ona ya devolve functions besari itiarumeria functions koguo thirikari taru ni gwena ministry ya agriculture ungire uri atiriri wira wayo koragwo uriku ne bagwo mbia nyingi wakorwo yarabe okindu makiria bilioni igana kuthie na iguru wira wayo koragwo uri uriku tondu taribu guigwa chairman yakiugo uboro wa Nyandarua no nyende kumurunga bau irio rengi gakinya bandu gukorwo atinire kurigirwa andu mundu uragirwo ni kurokerio rio neba kubene ngabana tondu no wakorwo wafirite 70% tondu urimi turugane devolved 30% iria urirete guku kundu gwitwa National Assembly ithu tigana ngo turete iria gukunde ithu guti kundu tubetete tubana ta Senate ni undu gutike ndu tubitukagia na ndingi gibitukio na kendo nginya ona kirambinyereria nginya ni no ni gukorwo kuna ngiusana mucoki thirikari nene ri ni endaga kuoneka tera ruta wira nikio na nginya gia kama thoko na mathoko ni devolved function na tondu ringi utongoria no urenda kuoneka matura na kamera ukiaria ri from national ri ugatigia maundu amwe magene korwo me devolved iguru no wonire kuna muthenya mandikaga extension officers ati macoke makaire andu tondu ndina arimi meiria tiga kundu kungi ndiwe no ninjwe Kirinyaga gutekoragwo ungiuria ndagitari wa county na gone kuma county bego ya gone ko subsidies from the county level etwarire muthuri uria kana mo extension officer mamuige mamu second ku muthuri uria erika na 3 kana 5 kana 10 mundu murimi angienda utungata cia kamutuma kwa ona ndagitari wa ng'ombe umuthi uyu ri ona ndagitari nyona ma ng'ombe guitu Kirinyaga ri amwe mathiaga maguru tamburuka cia ng'ombe ona ngimwita okia kuthondekere ng'ombe ndagikinya na ndiwe ni migano na matengikinya 30 riu disconnect ino gwaragia boro wayo ri
ikoragwo ni undu wa riri tariu ni ukuigua kona KCC no remi involved no ukoragwo ki oversight kana KICC ri aikorwo kuona murimi iria rya kandike KCC ri manyitanagira ku kana no riria rero itiria rya kenda kugurirwo kana January na February ya kwara ririo makoma makende iria muno bingwe mokaga nginya ngari ndeke yona no magwete makubure nginya hagi arimi iria ryo karimba makamberia kureta itumi koguo ri governor ndo umwe ni metekeria gutuika ta kuma koragwo ngwebotha ritwa rigo ria Gikuyu ku national government materutaga wira ora magire kana kumetigagira thirikari nene ndire ndamenya uguo ni kuga atiriri tariu aikorwo murimi ni arenda ta mbeca for example cia kugura ng'ombe ndamenyaga angithi ku national government kana kuthi ku county government commodities fund yagirwo kugurwo igitumika ni mundu wothe urakuria kindu ona idia tare ya ng'ombe no muthi uyu ri ni ukora murimi wa kabwari ni ekubeo cherry fund through KPCU na no access commodities fund ungithi ora murimi wa iria ri ona gutike ndu ateithagio nakio tondo ndu wa mbere uguo rigwa wakorwo ni molasses urienda akorwo ni silage urienda inputs iria maratumira inagoro na urimi iria ni ukoragwo na ngurani banini tondo utingikebe fertilizer ta mbembe kuna ndawa iriendeka ni kuriendeka equipment cia value addition transportation imendaga coolers na lori cia kuruta wira ucio cia gukuiria na tondo takirima magiikaga ni undu mena lori imwe ya gukuiria mucokire ni ndu ingigiria county government iko ina lori te 5-6 murimi wa iria kwiro iria buri ugio kuria arenda ritwaro mamathengerie thina ucio tuonekana matikugiambia banini ni ndu ingigiria county iria nyingi goret nyonete na turari na nginya bomento no kamiti-ini ya kithomo mena kindu kireto school feeding program kuria maro iria ria murimi rekathire kabe ciana cia cukuru mukamina portion iria niketha na kauga atigara ri chairman yakingangane kwendia na muguriro wega ciringi 50 ruga wathote igiritie ni ndu ikoragwo igiritie no national government wakorwo na KCC iria riu itwara institutions yayo ona ndu manjero na koni mara marinyitetwo ona cio ni ire nengerwo inywe niketha murimi ateithike ni ri kunde agore guteithia murimi jesi tuibe iria mheshimiwa hari ngucanio no roge gatagati ka national government na county government hari kaundu uga rimwe ati thirikari nene ni itendaga kurekereria mahinya macio mothe maria magiriirwo ko mari rungu rwa thirikari cia county no inyuĩ custodians a devolution inyuĩ mugitagira devolution ni mwetaga maabitha nene ya thirikari nene kana national government mumere mawatho maya kana maundu mayari magiriirwo ko mari rungu rwa thirikari cia county mwagite kumarekereria niki mucoki reka ngwire ningukwira banta senator na unjitegeria njaria ngoro yakwa ithuga senate kubitukira IGRC tugereki kurumirira biu ku make sure devolution iraruta wira including matwarira mbia ugacoka ithuĩ twetwo na twaruga matomia kiongori governor mageto mothe ukamona makinyosa ikundu kungi mena nyamu ino meta council of governors magetekania karumuine kiri ithuĩ turageria kumakinyithiria ri moni maretegera gutunyu ngurie situation ite yokorwo ni we senator ngedirwo na yatia tariu murageria mongererwo bia 465 meto bandu makerwo ndiura merago no ni ndicire giura makao makerwo merora mekwirwo ri magetekaniria ithuĩ tukabana gatakuo ni ithuĩ twomirie ciongo takarai kamigate ithuĩ ni ithuĩ tutarenda kuigua thirikari iria ikuo no ithuĩ turaruta wira witu kogo disconnect ro na mucoki andu ara marakosi disconnect ona ngwari gurite gwitigira tondu ona kwiragwo ngitono nginya iri kuo bandu bagukwira kioro kaba gukwira iria-ini governors ni mo the biggest problem ira menayo tondu na monimo ya atiri mundu angathia ri na kuna maundu ekite kuga bata kuthitangu koguo nikiona magikara uguo ngwiciria nduri wona na akorwo ri wona unjire kundu governor ria aranega na iria ni ragurwo uru akorwo ko county imwe munjire kana ni ririto ni aranega na uru kana murimi ni arabinyiririo matiaragia tondu ri andu acio ri makoragwo bamwe na makoragwo makinyitanira marabinyiriria arimi koguo no aikorwo thirikari no itikire tondu thirikari enge divu agriculture free nikuga guteka kuona minister wa agriculture na PS wa agriculture na ma directors imothe mbia maririra ku that is the biggest problem policy ya kana mawatho ma mwerekero uri urimi ukuoya policy ri igukithondekero thiini wa parliament na ningi njuge atiriri gukindu gitagwo ko ungithi ko thiini wa county assembly ri ni ukora kuona delegated registration tari county government ya Kenya county assembly no mathondeke watho uria murimi wa iria kubota kugurirwo iria including ona no ukora kuona revolving fund ya kobe murimi wa iria na mbeca icio ibano ki watho na murimi ndaka gucokia mbeca ciayo no riu ni kwirwo ria atiriri ni county government cigana kana county assembly ina registration ona emwe
ikoni tari uboro irio ria gyo gori go thini wa county tondu boni bo mangeretaga machairman ya manderi arimi mothe makeiguanira atiriri budget ino ri ni twekera million kibao ta revolving fund we chairman ni muri wa mbeca cia nyua bana 3%. Nona ni ketha murimi waku atie kuthi gukoba runi na 16% kana 20%. Murimi ucio ndangicevera kundu kunene muno na toba umucoki to ni tukwaria thina tiga ni kwibinda rere nini gutiku kwega to iria tekabwani uri go DSS mucere ni urarutirwo njute na tukwagia moya no mbunge onderaria bare oyo onderaria ogoro wagu ni ketha uke na bingo turaria uguo kurari na ngunia 50,000 bags ya mucere magurite ongirigiri koguo maundu mothe governor ni arute wira wake ta governor nikiatua kwa governor thini wa county thagio na president na kere na thirikari yake etikire ko devolve function isoke mashinani reke arimi makorage governor kana waziri kuni tondo ni kukube makeria gukaga Nairobi. Asante thagio no mheshimiwa. Bwana Wainaina finance bill iria irathi na mbere na kwaririo na giokaga thutha wa budget ni endekithitie kana hena proposal yati irio cia ng'ombe animal feeds ikodo ikirutwo mwena wa zero rated igatorwo VAT exempt. Kaundu kau ndiwe abunge megukahitukia na njira etari atia no ngikorwo maoni macio ni maraonganio kuma kuri arimi kana dina ma arimi mekuga kaundu kagatiga korwo gakihingio niki thirikari ingika nigetha kwekirwo buya murimi nigetha murimi ahote gukura no nayo hihi kiunganie igoti rira fatara kuungania ne gatho uria ngugite uhoro wa economy gukorwo liberalized ndugiritie thirikari gukorwo intervene go support murimi tondu mucoki gutire bururi thiini wa thi gutakoragwo na agricultural subsidy tondu gutire hindi ma president kana ma prime minister aria moyo uria mareka ri gutire mundu ungihota gwatha andu ahutu na mucoki ungirora kundu ta Netherlands na France na kuria kungiri wonaga riria arimi mona ni matamahatireirio ri maumiraga makahinga barabara na matinga na kuu gutire mundu thakaga na agriculture ona taru president wa America Donald Trump riria araragia uhoro wa matariffs na ki robe iria arabire guthikiriria nginyo na nikyo arafosirwo kugia na pause ne robe ya agriculture tondu they are so powerful tondu ni organized tondu thirikari iria da guthikiriria mundu umwe ni voiceless no thirikari etigirite na yendete kudiru na andu organized na nikyo wonaga angoro ne aruti ya wera ni gukoragwo na union no Kenya gutire union ya farmers gutire koguo farmers matagituika organized nigetha magie na a unified voice ni hinya muno ku interact na governors na ku interact na the national government na mundu uria we na fata muno jitekania na senator wa Kirinyaga ni governor tondu kiria agriculture is a devolved function no riria bururi wa hutu ri uhoro wa kuheana farming relief na kiri wa emergency ri is a national government function no na nikyo wonaga taru na budget the in details but I can almost bet ni hari besha irekirirwo cia strategic food reserve cia kuhota serious board ikagura makonia kindu ta milioni 5 makoro maigitwo kuria ati kungihutwo thirikari riu tondu iria ni tuwe uhoro wa demand and supply na uhoro wa weather patterns during rira kwina hinde ya mbura taru hinde no iria ni ringi biu thirikari yagirirwo noguo ni jitekania na senator ucio no wira wa National Assembly na ithuira ya rira turaheana mawoni maitu gugikirwo bilioni 3 cia strategic reserve cia kugura mbembeli gutigikirwo bilioni 2
ciheo KCC tondu KCC ni ya thirikari as a parastatal nigetha KCC during the rainy season igakorwo nio the buyer of last resort ikamopu iria riri riothe nigetha bei ya iria ndikagwe na mucokire riro anjirie tuga kwaria uhoro wa iria ri ndiraguthukirio supermarket guthie kurora tondu iria ni raingiha muno gicagi-ini na raithi ri na niguo ona iria gwitu ni rigwite itura ritu Githioro ward iria riri riongereirwo value ri ritigwite no dio confirm iria riri riumaga 65 iria riri riumaga iria yogurt ira riumaga 205 ritigwite koguo murimi kuria no orarengwo horaunwo moko no the consumer we are still paying that price koguo turoiga atia thirikari no mwaka make deliberate effort na intervention through the budgeting process allocate resources cia go support farmers na dauga the quickest win taru toguo president yagwetete ri ati iria riumaga shilingi 50 ri tigano hario tangigiconora president one muciari ri ungiamwirie president that is a lie tondu president gutiri hindi angithi gwatha no horo wa bei ginya ya waru ya matumbi because this a liberalized market no ru koro sure nendete uhoro cio kinyanire ri KCC na no amenya KCC controls about 20% of this market so there are so many actors KCC is the buyer of the last resort igia heirwo besha icio nigethe hote go compete iria riu rithondekwo joke support uria senator aroiga na governors ya leo ngoi mareka ri there is a lot magirirwo no gwika go support farmers na governor taruno aigwa Bomet wafinya deti uwe wa Machakos ena program ya ciana thari kunywa iria koguo ni create demand ati iria ni riragurwo ogoro ni governor wa Murang'a ri county government is an active player ya kugura iria nginyora ni mari factory yao ona kina nejo taru marekaga marari kirie investment conference tutiwikara kahinda kari tutajiririe kuona iria in the supermarket koguo turoiga atia thirikari angikorwo ni kwenda gwatha kana president ni kwenda gwatha andu ahotu andu ara mathondekaga budget na National Assembly marocate resources cia subsidy na tutiagirirwo gukorwo tu ya apologetic finally iria riri twetigirite muno ria kuma Uganda na matumbi ma kuma Uganda na ki Uganda ni thiete muno na mbere uhoro wa go support dairy farmers ndirathomaga East Africa ya last week President Yoweri Museveni agisign agreement na thirikari ya Algeria uria meko export powdered milk 60,000 tons ithie Algeria tondu mafururi ma North Africa ri kugutigagwo ng'ombe cia iria they rely on imports koguo ri monokia wa murimi no thirikari na Uganda turigainie nao haha utonga witu ni munini gutukira population yao ni nini gutukira yes igoti riria monganagia ni nini gutukira tunire yathi mbere yao tunire yathi mbere ya Uganda mahairwa ngambere ni mbere itwaga na mwaka umwe mena Tanzania no tu mbere yao no utonga witu mbere no ona muthuri ucio ena miaka 80 na hario kaundu areka ga support farmers koguo murimi ni arugamirirwo tondu without subsidy ndakwira urimi you can't make money you can't. Asante Toba tukire ukinya hau tukinyete twacokere ngatho cia mwanya ni guthi na mbere na kunyitania na ithue wona twacokereria tuthimukiro uri ungi wa studio wa Boyari na ageni yake muono ucio thutha ucio tugutwara matura-ini ninge tucokereria
Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama unakagari kako idle hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. Niwe haririe gucenjia miturire na guthaitira ugima wa mwire wa muingi Ukathika Institute of Business Studies utuike njorua ya thieta na kothi ya perioperative theatre technology utongorio thunduri-ini wa urigitani na kothi cia health records IT no menyereri wa arwaru wina health service support tangikira maundu ma hi na hi wina umenyo wa orthopedic trauma medicine no cenjie miturire na community health and social work community development wiyandikithie o riu Tibbs College, the highway to future success. Ni atia university umuthi ihaririirie ati skill iri irafatarania thiini wa market ni university ra produce haria hari na challenge ni ati thirikari e equip shukuru nigetha indo iria ciana iretio cikoneka. Githomo form ni gikituthia cukuru-ini na tugathomithio ni arutani na tukonia maundu maingi na kio mundu ni aheagwo certificate na kio githomo giki informal ri ni mikire ya maundu mamwe ma maria tukuhaririirie Inoro miaraho mihango ya wonjoria gutharara Nairobi nyana keigiitika barabara-ini gutetia gikuo kia Ojwang. Sisi wenyeji wa Celia tunajua DIG Lagat ni mtu mwenye ana maneno mingi. Kama ni mtu mwenye anakuja anatembea anasalamia kila mtu, yeye hawezi fanya mauaji. Ni mtu mwenye anaenda kanisa kila siku, ni mtu mwenye hata alikuwa anafaa kuwa father. Aikaria Mosop kuria Eliud Lagat aciareirwo kumutetera kurumirira gikuo kia Ojwang. President Ruto gwikira thairi mawatho ma insurance na uhorania wa besha. Magavana kwenda murugamiriri wa budget yeherie ni kumagiria kuheana basari. Ni twacokereria ngatho cia mwanya ni tondu uria uthiite na mbere na gutwarana na ithu na mbere ya tuthiite na mbere na ndereti itu ndenda tuthie kuria mwena wa Kiambu tukorwo tukinyitanira na mwandiki witu wa mohoro Charles Gikunga wa Kariuki nigetha atuhe uge wa aikari a mwena ucio. Gikunga agikorwo ni uranjigwa moroni waku. Kurithia gukoretwo kuri kuritu ukiringithania thogora wa guthondeka iria ng'ombe-ini ino na kiria murimi uyu gucoka agurirwo atora iria nderi na koguo marageri uria wothe mekuhota tondu riu hari hakinyite ndungihota kwendia ng'ombe ino tondu ona cio kwa hinda riri itiragurwo ni undu wa minoga iria ikuo hari murimi na kwa muhiano ungiringithania mahuti maria ng'ombe ino iraheo na irio cia mutu iria murimi uyu arathi kugura nduka-ini agakorwo arituheirwo muno na nikio arenda korwo thogora wa iria no ukinyithanirio na uria ukoretwo ukiranirwo ni thirikari wa ati no ukinyie ciringi 50 hari o kilo niguo nake akarima akona faida. Mami we mwega ndikwega riu ri tondu ni twagitua tutinangie mahuti maya wanjira ni thitima gutari thitima gutari cioka ni tugugitinangia no hi no njire ni uritu riku koretwo ukigerera riu irio icio ciothe irathii ngikaga ati ikiambataga tau turandira kamana tu iragurite mici jamu 2,000 ndeire miro 2,000 na 900 riu utiganu wiha ni igana wa iria ri iria gutiri thogora tiga uria uraiguo gitangathwo gutiri nikio ndagikwira atiriri ng'ombe ni iri thina tondu mbere ni iri minoga ni iri minoga mingi no ria iria riroima tiguo kuhuana
ya o gutwira na gukama ni ati ni hari wira ungi urutagwo wa gutigirira ati na waria mathondekaga mawatho ni matigirira ati murimi uyu ni arona kindu na agekira kindu muhuko-ini wake. Baba ngienda gwikwo atia niguo thirikari kana niguo muone faida urimi-ini wa ng'ombe muko? Thirikari ina guoko kuraihu tondu tungithondeka tari ithuĩ twina mutambo uria tutari turahota gukinyaniria nigetha ugie indo ciothe, no twitikire no tuhoe thirikari ati ona thiini wa bururi wa Kenya handu ha kugiraga iria na nja makorwo mena agreement ya gukoragwo ati ni maroera ngo ni macukuru iria ni rikugurika na mundu wothe aringiririo kunywa iria na tutihana takahwa kau karathi gucaririo market nja. Iria ni kindu gya kwendia guku, tutire kiriko handu tuiguanagira atiriri iria riri mwisho wa mweri ri ngakuri haki we ni gukorwo koraga nduratarirwo mathabu maku mairio no riu tungigia githio andu magie githii kiao ri ona kawira kari ona kamiti ri githuritwo na ikarumirira watho ri ni kuhota kugurira murimi kuguriha murimi irio njega. Kuringana nawe wita murimi ri ungienda murimi agurirwo iria kilo mbeca cigana niguo akahota kuiganania mathabu make? Kuringana na uria riu ndarite thiini wa mathabu makwa tondu ndikirio murimi iria kilo imwe urathondeka na ciringi 50 nigetha rituike kilo imwe ni waruta kuma kwi ng'ombe. Riu ungikirihwo ciringi icio 40 kana 43 ri na haria uhuthirite 50 ri wira ucio niki wira ucio ni hathara. No korwo nie ni kurio thogora ndwagirirwo kuma less than 60 tondu angorwo ni aria marathondeka iria ri mendagia 50 na kindu kanuthu na gatire process igekirwo nene lita makendia igana ri kindu. Riu ngigurirwo lita ciringi 43 ri ni kuga nie murimi ndire na mwene no ni turenda tondu andu akahwa ni maririirio andu amacani ni maririirio murimi wa iria ni turenda consider ni county na thirikari tondu turakionire budget mbeca ni iraheanirwo kwa ngirigaca kuoguo mieke ihingurwo ya murimi wothe wi thiini wa grupu akorwo akigurirwo iria wega na ukorwo wi watho etagwo minimum guaranteed return. Tarikia na gutwira ritwa ria kuno rimaga ku no twaragiria ria ku hama ritwa makwa njitagwo Kiangonyo wa Kung'u na ndi murimi wa Kahuho na iria ria kwa ngoragwo ngitutwara thiini wa ndiri ya Gikuyu iyo niyo my mother. Ne thank you muno macio nimo mathina maria maragererwo ni arimi na mendekithia mao makiuga ucio niguo uge wao kuma guku Kahuho guku ni Kabete county-ini ya Kiambu. Njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Thank you very much. Nĩ ngatho mũno mũndũ ũgwĩtwo Gikunga na ageni akwa thĩinĩ wa studio kũrĩ na maũndũ merĩ makorwo makĩyumĩria kũu kaunti-inĩ ya Kiambu na nĩ mũngwenda tũkorwo tũgĩtiriha na moderate itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ũhoro wĩgiĩ thoko ya iria na irio cia ng'ombe. Na we mũndũ ũgwĩtwo Kanyoni ndenda ũkorwo ũgĩtwĩra atĩrĩrĩ kũrĩ nĩ waigua o ũrĩa tũkugĩte hau kabere ũhoro wĩgiĩ irio cia mahiũ nĩ kũrĩ njĩra mũrĩmi angĩgerera akorwo atĩ nĩ ekũnyihia thogora wa irio ici? Thengi muno Wambui nderetio ni njega muno na ni rathi wega muno no njambe njuria atiriri na ni nguria atongoria itu aria maratuthikiriria mathikagiriria ground iriku kiu ni kiuria kinene muno Wambui twagie kwiyuria ta muthenya wa umuthi tondu ground ni yaria na ni auga gutire ciringi 50 cionekaga ndio cina goro na murimi ewika na tondu twathuriria atongoria itu ri ni muthikagiriria mawoni ma raia. Kiu ni kiuria ngwenda kumoria na akwa matiguthikiriria ni mahitia manene muno. Njoke haria wanjuria Wambui uhoro wa irio cia ng'ombe muthuri ucio warigiriria haha maitu ucio uga ati Miss Jam yakui kuringana na Dairy Meal bei yayo 2,000 irorete 3,000 na ni Miss Jam na Dairy Meal cio yakui kuma thogora umwe. Nie kireigira guteithia muthenya wa umuthi murimi tondu haha no twiteithirie tondu thirikari haria tukinyitie muthenya wa umuthi aiko tutikugia uria senator njirire ati ithuĩ arĩa magĩgũtũrũmbũiya nĩ ma MP na governor. No nĩ kwaria hau thutha ngĩrĩkĩrĩria njuge atĩ mũrĩmi rekei ithuĩ twĩtũme tondũ kwĩ njĩra tũngĩtũma nacio. Njĩra ya mbere na nĩguo tũreka kũrĩa Olkalau Dairy nĩ gũthomithia andũ aitũ Wambui ũhoro wa kũrĩma irio njega nĩguo manyihanyihie concentrates. Niĩ arĩmi akwa a Olkalau ndĩna gĩthomo kĩnene mũno ndĩramathomithia na ndĩna extension officers yakwa aria turaruta wira munene wa guteithia murimi kuhanda silage njega ya mbembe. Ucio ni muti wa mbere. Arimi no nginya twitikire kurimira ng'ombe citu mugunda tondu Nyandarua twina migunda minene twitikire kurima migunda
tuhande bebe cia yellow kana bebe iria tuguthomithia cia silage tuhande Super Napier. Super Napier riu ni wa boito ndi mundu murimi ndi mutugatiri murimi ndi na Super Napier eka 2.5 na ndihotaga kumenina na nyekio ina iria muno arimi tikira ikuhanda Super Napier na kuria guothe muri niguo monyo tondu Super Napier ina protein cia iguru muno nire yo Super Napier nire na ngurani na kuri thara tugikura twatumagwo migunda tugatue na ngurani ni muno na thara wa tene wa mbere thara uyu Super Napier no ndiri na meigua Super Napier ona no mikue wi njaga tondu ndiri na meigua ni very smooth. Number 2 Super Napier ni iracira na ihenya muno tari gwa ndua maita mana mwaka Super Napier kogo ni ukuhota kumenda ni ukuhota kumibil umige bil kana umithike silage kogo Super Napier ni nyeki njega na nitwateithia arimi aitu kumihanda muno. Number 2 twina indo ingi turahanda citagwo Super K-vine mirio iria tari ya ngwaci iyo na turathomithia andu aitu muno kuhanda tondu ina protein ya iguru muno iyo Super K-vine tuhande Ruzan thini wa migunda itu twina migunda nyanda na riera ni riega tuhande irio icio ciothe ni tukunyihanyihia uhuthiri wa ndimi thini wa ng'ombe citu koka ndimi twekira kanini kagombe gaku ni karoko kena mayo na ni ukuhota kunyihia cost of production kidogo. Number 2 ndenda gukuhe ndagika igire nigetha tuthie kwi mugeni ucio ngi Number 2 uhoro wa murimi gucokanirira uria wanjuria murimi egwika ate niguo hote gwiteithia arimi no nginya mwitikire kuhuthira cooperative societies cianyu na njuge ni tariu gavana wakwa nie ena department very strong ya cooperative na ni matuteithĩtie bwana senator gavana tuteithĩtie tondu gavana witu nake ni murimi ona ni member wakwa wa Kalaudeire na ariaga iria riake kuu koguo tugithinika nake norathinikira kuru kuriku koguo gavana twina nyamu nene muno athondekete ya cooperative union na cooperative ciothe ni iratwika revived wega koguo tukauga heko kwi gavana ni tuhete AI njega muno kuria Nyandarua ya ciringi 400 no turamwira upscale wega niguo AI icio hote guteithia arimi aitu koguo niguo andu aitu nao tuhote kumahe AI njega ng'ombe igukamwo itekuria muno na ikaima iria ringi then ka mwisho horo cio wa foda ni tukoretwo tukiheo ni county government bona Murango senator witu oro Super Napier K-vine tari oro Kalaudeire wa buina ni uri ukagucera kuo tondu ni ngukire na kayogati ni ukunyua na ndenda ukionyuire ground buna bona mucoki ndina demonstration njega muno mweri wa November irejite arimi 5,000 bona Murango no nyenda andu akirima magoka andu 5,000 magoka tumonie twina partners almost 64 maroka kumathomithia horo wa kuhanda mbembe cia yellow nyeki ciothe indi mahete migunda na ngama turia plot ya 10 by 10 moke tuike to showcase ati ithu arimi a Nyandarua no tuhote kuhanda irio citu tuhota kunyihanyihia cost ya production koguo November mweri 21 na 22 twina igogora inene muno ya guthomithia aitu horo urimi ni ngatho mundu gwitwo ngitukirikiriria na ndagerwo ni mase ndagika igiri tu no nyende ukorwo ugitwira fata wa gukorwo andu ni marayukia undu wa kindu twitaga value addition hari iria ritu no horo wigi thoko na itemiriria thirikari cia kaunti itefati gukorwo ikinyita gutigirira ati murimi ni agunika na iria riria ararima nengi wa bui no turiyete wega ngikuhuthira kahira kau kanini ngwiraga na ni nduraga thibiticaga kuga value addition hindi iria bururi uyu ugetikira gwika kindu gitagwo value addition hau no tugatoreria na niki hakinene muno mundu wa ugwitwo wa bui wona maitu kana cũcũ ĩ hau mutumia uria ndagika-inĩ ino kana ihinda rĩrĩ abatiĩ gũkorwo gĩikara thĩ ehotorete kamũringĩti kega na gacuka kega akĩrĩa na akĩnyua. Senator gwiciria anga ruo rũrĩ rũratũma tũgerere bũrũri ũyũ tũragerera nĩ ũndũ wa maitũ taya na cũcũ taya mutumia ũrĩa nĩ arathiĩ kĩanda agatua mahuti ageka atĩa no ndagĩka ya mũthia mĩaka ĩrĩa abatiĩ gũikara thĩ kũrĩa na kũnyua agakorwo nĩ kũrĩra areka atĩa ararĩra. Value addition wa Mbũi nĩ kuga atĩrĩrĩ iria rĩu rĩraitĩrwo Kĩrĩnyaga-rĩ korwo kwĩna ũtongoria mwega-rĩ hũthĩre kiugo kĩu tondũ tugire tũgwarie cara rũkũrĩ iria rĩu nĩ rĩingĩrwo wĩtũ tondũ bũrũri ũyũ gũtirĩ kĩndũ tarĩ bũrũri ũyũ nĩ mũtongu ona ndĩramaka mũno nĩ kũigua economist witũ agĩtũhe ũhoro wa Uganda na Tanzania nako na marĩ mbere merirwo makaiga marĩ mbere macokete kĩ macokete thutha nĩ tondũ harĩa tũrathiĩ ngambũri-inĩ ĩrĩa tũrĩ nayo mabũrũri mau tũragweta haha marĩ thiũkore me mbere itũ nĩ tondũ rĩrĩ wa Mbũi iria rĩrĩ korwo rĩa nyitwo rĩthiĩ rĩumithio hĩndĩ ĩrĩa gũgũthiĩ kũgĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo kĩa ngasi kana riũa KCC
UK arie na Kirinyaga government imiurie o mumithiti iria rigana atia ici mbia cianyu arimi ni makinyo ni mbeca iria riu ritwaro KCC mathi macamuri ure macamuraga ricoke thoko-ini riu nikihangiri kiugi atiriri nikihakiuru muno ndiria turaigua ati ona iria rihana uguo kure ma supermarket ritiriragwa acio nao niguo kana ni ihinda riria maramenya mangihota guthondeka mbeca ni undu kwina crisis ya muhirika toriku reke itwendane bururi uyu tuhotaga kana economy ritindikagwo ni undu waku na uri ungi no ti kuragana na ti kuninana reke tuthie variations na kure gwitu Murang'a ndikira kuga ni muronire turari na kigomano kirari kinene muno gitongoretio ni governor second that too na one of the CEO wa bengi ino ya bururi wa Kenya wa Mwangi James wa Equity murigwire ni aratairirie bururi na raiga gutiri kindu gigaturirie bururi utiga kindu gitwa variation na ithio tutiregete gukiriha igoti rigwire ni aragwetire na rahe na ngerekano ya kuga ciringi 150 akaruta ciringi 30 agatigona ciringi 150 gikioe kanya gaka gikiendithirie family yako kana gigeithie family yako turi kurike turarikia arata itu kuma kuria gwitu Murang'a ni ngatho asante sana acio ni o ageni aria tuma nao Peter Mwangi na David Kanyoni magitutariria mathina maria arimi makoretwo namo kwa ihinda riri tuthimukira uria ungi kuri mucoki Thengi muno na ithu turekireria na ndagika oro icio igirigire tugithi na verdikane mwahota kuona mbica iria turathaka haria ni ndona tofagiti twandikitwo Makueni fresh county ya Makueni ungiringithania ukuria wa mahiu na county citu cia Mount Kenya ngwiciria ithutha muno mucimo tukirikireria tukiria horo wigie oigiria thiini wa county hari kaundu ngoretwo ngiyuria kiria kigiragia county ikoro ikigithia kuringana na mimera kana irio iria kana kindu kiria gikuragio muno kana kirutagwo muno thiini wa county icio muna wa Gicũa-ini makaigithia ithio tukaigithia na indo ta iria na indo iria ingi tukuragia na gikiro kinene muno indo ta waru kaundu kau karemaga niki na devolution twanjirie kumutithia wira mwaka wa 2013 no ya mucoki undu wa mbere ndeigua kuona kaundu kega Reverend Kanyoni uga na ngwiciria ni ngo recommend governor kwa cere ku attachment gwithia na kuthoma kaundu reke njuge ni gukorwo kuna kindu gitagwo economic blocks regional economic blocks tariu ungerora ni kwari na Mount Kenya ni kona economic block county ikanyitana uri itarie kuringana na mabatara macio no ungerora thiini wa Mount Kenya economic block ni imwe gutari undu ona umwe ikaga ndegwiciria ni rega kumigua tondu ni ndeciragia atiriri umuthu ndikorwo ndi governor ri uria ndingireka ndamenya mwena wa Gicũa-ini makuragia cashew nuts ri ni itu turakuriria ri ndo iria rimwe ndanengera ciana ri na ninga moera cashew nuts tunini magathonde arimi o magateithika na makanjoere iria ringi tondu na ku mena cashew nuts na ndene iria no economic block ici ni cia individual governors ni maukire mundu magioka makigayukana gutiri undu robo mensiragia oboro economic blocks na nsingi gututeithia muno na nikiorona no igwa tarik basic economic block tondu andu acio ni atagia thamakiri na mburu economy ri makanyitana niketha mabote nginya uboro wa tegi wa thamaki na ukuria na kwendia undu ucio ngi uratora undu wa county ni riri kwaga priorities tariu kithinya ni ukorate kuona kigana ya kuthondekeria ore cia thamaki na thamaki ici ri irarithirio pondini no murimi wirio ore main uria ire cietagwo hanging fruits uria ungitana round immediately na kumube indo iria endeka na akorwo akiona mbeca na akorwo ona igotirire county ciunganagia rigori kimba rikoro ikiongerereka gutikoragwo koguo ri ni twagire ko tuona priority undu ucio ngiri ni twanengeranire billion 118 kwa muthia kuthi gukuria igwa no mbia cia murimi na nikionderera mbunge itu maramuke ni monderera makuma kicigo kia Mount Kenya na kuria kungi mokire toro ni gukeire tondu marika na gacukari ya gukeire kuno mama kamenya ria budget ya betukire ati gutiari na mbia cia remeiria o riu tondu ndigugu kameme-ini kamera nino ndimere mumbunge wothe mu make sure ni mwekera mbia cia kugura iria thiini wa budget ino yukite na finance bill mutigetikirie indo ciuke gukuteiria rite igoti kana matumbe kana mucere asante sana mheshimiwa tuleki na bwana ST uroigie thuguri ino ya iria tukirikiria ni maundu mariku hi pointers igire ithatu iria thirikari cieri na nginya murimi angika nigetha tukorwo tukirurumura sector ino
Itegucokera uria ari angi magweta na ndakenio muno ni point ya Olkarau chairman. Wa mbere tumaundu twekagwo riria twari anyinyi na nikio twahotire guthoma. AI ni cokio na njira nene na county government mekire subsidy AI. Na magavana maya makiendete indo ciothe kwi brand na maritwa mao ri. Ta imagine kifi hetwo a veterinary doctor kibranditwo uri urenda kumibrand na mbegu iyo handu hakuma 7,000 in the private kiria chemistry murimi akenderio 2,000. Iyo ni quick win uria production ya murimi ingikiongerereka. Point ye wengi county ni ciecirie uria cingicreate demand ya iria na go support nutrition ya ciana nursery schools. Rukoro handwa gutinda mukiuga ni mumirwo control of budget ni agiririe muheane bursary ri mutukiambe mugi support ya mara produce indo na finally arimi aitu mwitikire guthoma nigetha ona inywe mu improve quality ya ng'ombe cianyu. Asante. Thengi muno ngamucokeria ngatho cia mwanya ageni aria tuma nao muno ni Samuel Oinaina ni mutaaramu wa mathabu na utonga wa bururi na senator wa kaunti ya Kirinyaga Mheshimiwa Kamau Murango. Asanteni sana na nijitaga murikio mucoki kumana na mathare kiturikirie o haha tuikaire nigetha tugutige moko-ini mega ma ikuo wa Boshi na mohoro ma Inoro miaraho no Wambui ndiramwona mukirori ungi wa stu Deretino ndio ya tutiga ha mucokie tucuhete iguru ni makiria muno we mundu gwetwo ST niyo ni twakoire kibarua gia gutigira ati mwako uyu githira wina ng'ombe cigana na cia iria riu ndiye ka tugucoka hari uguo twambie giuthi ringi tugikompeaga nuti no ni ngatho cia mwanya kuri aria othe makorwo magikinyaniria tafarira ya muthenya wa umuthi kuma o kuria matura-ini aria othe makorwo magiturumirira kuria thiini wa YouTube oro hamwe na ageni aitu aria magwikinyitie guku thiini wa studio citu wetigirira ati ni twakorwo tukimulika mathina matiganite maria arimi airia marakorwo makigerera hau niho tugwikirira gaturumo ngona ikua wa Boshi na kiaricemba gutigirira ni akumenyithia mohoro ma Inoro miaraho ngakwendithiria kiumia kega ni njitagwo Wambui wa Macharia wi wa bata.